Mwathani agocwo tukwenda kwambĩrĩria gĩthomo gitu gĩa kerĩ na mũigua mwĩ karibu muno na kũgoca rwĩmbo rwa namba 124 iria njerũ na iria ngũrũ igana Jesu njikaria mũtĩ-inĩ. Tũkũhoya tũtongorio. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, ero kũhonania rumaga Golgotha. Mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai, kinya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndebebekaga mũtĩ-inĩ wendo na thaikĩtoyo, naguo theri wake mũingĩ ũkanjagararĩra. Mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai, kinya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe gĩkĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai, kinya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ngetagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ. Mũtĩ-inĩ ndũregocaga Ngai, kinya ngoro ĩkaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Amu harĩ andũ arĩa marĩ njĩra ya kũũra-rĩ, ũhoro wa mũtharaba ũcio nĩ ũrimũ, no harĩ ithuĩ tũrĩ njĩra ya kũhonokio nĩguo hinya wa Ngai. Rekei tũhoe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuoka mbere yaku tũgĩgũtĩĩa na gũkũgoca. Twenda kũhoya ũhoro roho waku mũtheru, ũtatũ waku mũtheru ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria service ĩno, na ithuothe Mwathani tũgũgũtungatĩra na arĩa megũtungatwo, ona tũkĩgoca na tũgĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũgagũthaitha ũtũtherie na igongona rĩrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩtuĩke rĩtĩkĩrĩku mbere ya maitho maku. Tũrathime na ũtwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na nĩtwacokia ngatho. Amen. Tũkũ-invite our praise and worship matũtongoria. Ni wega Jesu, ni wega Jesu, ni wega Jesu, ngoro-inĩ yakwa. Ni wega Jesu, ni wega Jesu, ni wega Jesu, ngoro-inĩ. Ni wega Jesu, ni wega Jesu, ni wega Jesu, ngoro-inĩ yakwa. Ni wega Jesu, ni wega Jesu, ni wega Jesu, ngoro-inĩ. Twakunenehia Jesu, twakunenehia Jesu, twakunenehia Jesu, ngoro-inĩ citũ. Twakunenehia Jesu, twakunenehia Jesu, twakunenehia Jesu, ngoro-inĩ. Twakũabararia Jesu, twakũabararia Jesu, twakũabararia Jesu, ngoro-inĩ citũ. Twakũabararia Jesu, twakũabararia Jesu, twakũabararia
niguo mwathani Ngai turahoya na tugakena ni undu ni uturehire thiini wa gikaro giki. Mwathani ni wega ni tondu ni uikaranitie na ithuĩ ihinda riu riothe rithirite. Ni tuonete wihokeku waku Mwathani, utwaranite na ithuĩ na tukamenya ati guoko gwaku Ngai kuri iguru ritu. Ithuĩ Baba tutingihoteka. Amukira ngumo na rugoci. Nikio utwirite ati ni kuri hitho ya gukwihoka, ni kuri hitho ya gugwitikia, ni tondu we no wike maundu manene makirite meciria maitu. Ni wega Mwathani ni undu wa guturehe thiini wa gikaro giki. Utwitite kuma kona itiganite, no twitite ni tondu ni hari na gitumi gia guturehe thiini wa gikaro giki. Ati ni kuri na rwiga o umwe witu Mwathani Ngai umuhaririirie. Tukiuma thiini wa gikaro giki ati titoria Baba tuingirire. Ni tukuma Mwathani Ngai utwariirie, utwikirite hinya ona utuhonetie. Mwathani no turakuhoya ni tondu ithuĩ turi o ehia. Ni tukwihagiria tugiciria tukiona ona tukigua. Na tugakuhoya ututherie nigetha twitikirike wega uthiini waku Mwathani. Nima riria Mwathani Jesu watwitikira uthiini waku Ngai, makaya na mathaithana maitu Mwathani Ngai no magukinyagira. Na tukona Mwathani Jesu ugituhatura, ugituruta kuma gikiro giki ugatutwara gikiro kiu kingi. Na ithuĩ Mwathani Ngai tukayurwo ni rwimbo rwa ugoci o tukagoca riitwa riaku Mwathani. No gatumenyithia wega ati we nduri wa gutianira mauthi. Watu aguka Mwathani ukaga uri wothe Mwathani Ngai, no kagegia ngoro citu. Nikio witagwo Ngai wa magegania. Giuke Mwathani Jesu ucemanie na mabataro maitu. Ni wega ni tondu ni turakurehera micii itu, ni turakurehera mawira maitu Mwathani. Ona tukaneana thirikari itu moko-ini maku Mwathani. Ona economy uria wothe hana ni turamenya wega ati Ngai ni utaukirwo. Ona mo meciria maitu Mwathani Ngai tukamenya ati o ta uria Ngai kiugo giaku gitwiraga ati uria Baba turathugunda maundu Mwathani we mwene ni utaukagirwo. Maundu mothe twamaiga guoko-ini gwaku Jesu. We tondu ni ui wonje witu ona huthu witu Mwathani. Nikio ni turakuhoya ndukana tutiganirie. Reke uikaranagie na ithuĩ mahinda-ini me mothe. Na nigetha wekira hinya thiini wa witikio witu Mwathani Jesu tukagoca ritwa riaku nawe ukonekana uri hamwe na ithuĩ Mwathani. Na riria Mwathani Ngai wonekana gutirio rikana ritutagiaga na rwimbo rwa ugoci, tukauga we wi Ngai uhotaga ni tondu ni utwikite maundu manene. Muthenya wa umuthi Mwathani Jesu turaririkana uhoro wa kuriuka gwaku Mwathani. Ni turamenya ati ni kuri na maundu maingi mekuriuka thiini wa ngoro-ini citu. Ni kuri na maundu maingi mekuriuka thiini wa biacara-ini citu. Ona thiini wa micii itu Mwathani Ngai ni kuri na maundu mekuriuka Ngai wa kirikaniro. Nigetha kuria Mwathani Ngai turonaga maundu ta matekuhotekeka, Ngai Baba ni turetikia ni mekuhotekeka ni tondu wi Ngai hamwe na ithuĩ. Na tukamenya wega ati muthenya wa umuthi ati Ngai ni ututumanire Ngai ugaturehera ndungata yaku Mwathani nigetha itwire hinya wa mutharaba. Mwathani Jesu ni turakuhoya itikira gutuma matu maitu mahote kuhinguka wega nigetha maigue na manyite na mataukirwo. Riria Mwathani Ngai tukuigua hinya wa mutharaba Ngai, Mwathani tukaigua ukihanikika thiini witu. Mwathani tukamenya ati ona ithuĩ Ngai ni utuhonoketie, ona ithuĩ Ngai ni uturwirire, ona gutuhotanira Ngai ni utuhotanire ni tondu wi Ngai hamwe na ithuĩ. No kuri no horo ucio wa kwamukira mwiri na thakame yaku Mwathani Jesu nigetha tuikarage hingo ciothe o tukuririkanite ni undu wa uria Mwathani Ngai wetikirire gukua mehia maitu nigetha utuhumbe na riri waku Mwathani, ithuĩ tutwike andu a kwendeka. Mwathani kuria kurari no horo wa mena Mwathani ugacieheria tukaigua gwitikirika ni we Mwathani
ona gwĩtĩkĩrĩka nĩ andũ. Reke Mwathani Jesu ũndũ ũcio wothe ũgĩkĩka, Mwathani gũkorwo gwaku Ngai kũgie hamwe na ithuĩ, gĩtũtungatĩre nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩkĩo twahoya na twetĩkia. We Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ twagĩrare matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Nĩ wega evangelist, Mwathani akũrathime na gwĩke wega hamwe na timu itũ nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega. Rĩu mahinda-inĩ maya nĩ tũkwenda kũ request ciana ciothe iria nĩ wa gĩikaro gĩkĩ ciũke haha mbere, ona tũrĩa tũnyitĩtwo nĩ aciari ao, ona twana tũrĩa tũtarona tũkuĩtwo nĩ twenda-inĩ cia aciari ao, onao marehwo tondũ Ngai nĩ onaga maũndũ mothe. Ũkai haha nĩgetha matuĩke a kũhoerwo. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre manage, Tũkũhoerwo nĩ mũtungatĩri. manage nĩ andũ arĩa nakũra magathera ũtajata ĩrĩa yake warĩ noguo magagĩthakara manage make. Twana tũtũ mwendete mũkũri, nĩ inyuĩ mwe manage make magathera ũtajata ĩrĩa yake warĩ noguo magagĩthakara manage make. Amen. Habari watoto? Mko poa? Sasa tunataka kuomba. Tafunga macho, hakuna kucheza, ndiyo tuombe. Tufunge macho, ndiyo tuombe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, twagũthengerera twĩnyihĩtie mũno makĩria ithuĩ ciana nini ciĩtanĩtio na kanitha wa PCA Karatina Town, ona parish ĩno ya Karatina. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũringaringirie aciari aitũ na arĩa matũreraga matwarahũra tuoka nyũmba ĩno yaku. Rĩu tũkĩte nĩgetha Jehova ũrĩa Jesu augire reke twana tũke kũrĩ niĩ tigai gũtũgiria, nĩgetha tu Mwathani ũtwamũkĩre twĩ ciana nini. Twagũthathaiya o ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ thĩinĩ wa tũnua twa ciana nĩ ũgekĩra rũgoco. Rĩu na ithuĩ ciana cia PCA Karatina Town twathiĩ na mbere na gũkũgoca tũkiugaga gũthera nĩwe hosana igũrũ o igũrũ. Ningĩ Mwathani tũgagũthaitha ũtũrekere mehia maitũ, nĩ tondũ twĩ ciana nini nĩ tũkwĩhagia, rĩmwe nĩ tũrumanaga, nĩ tũrũaga, nĩ twĩkaga maũndũ matangĩgũkenia, nĩ twagaga gwathĩkĩra aciari, nĩ tũheagwo homework nĩ arimũ tũkaga gwĩka, rĩmwe nĩ tũmenanaga, tũkoya indo ciene tũtahetwo. Nĩ twagũthaitha Ngai tuohere mehia macio mothe, na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe, tũkũre ta Jesu tũkĩendagwo nĩwe ona tũkĩendagwo nĩ andũ. Rĩu Mwathani ningĩ tũrũgamĩte haha mbere ya kĩgongona gĩaku, nĩ tũgũgũthaitha tondũ nĩ ũtũhete kanya ga gũtwarwo cukuru nĩ aciari aitũ, ũtũrathime na ũũgĩ nĩgetha tũgĩthoma tũkĩrĩrĩrie gũkũmenya ona gũkwenda, nakĩo gĩthomo gitũ gĩtuĩke ũteithio. Twĩ haha Ngai tũhotithie, nĩ tondũ kwĩ maũndũ twĩriragĩria gũgatuĩka twakũra na nĩ twaragia mamwe nginya tarĩ itherũ, no nĩ tũkũhoya Ngai ũmakinyanĩrie. Gatagatĩ gaitũ kwĩna atungatĩri na athuri a kanitha, kwĩna atongoria bũrũri, kwĩna anene matiganĩte, kwĩna majaji na mawakiri, kwĩna mainjinia, kwĩna andũ a kũmemerekia tũmeme-inĩ ona televisheni-inĩ, kũrĩ andũ Mwathani wathĩrĩire gũgathiĩ mabũrũri ma kũraya, ona mũthamaki gatagatĩ gaitũ kwĩna jeshi na thigari, ona atwaria ndege na atwaria meri na mawĩra mangĩ mega. Nĩ twahoya gatagatĩ gaitũ gũtikanagĩe mwana ona ũmwe ũkora atuĩke wa gũgatungatĩra wĩhia kana gũtungatĩra mũcukani. Tweheranĩrie na maũru mothe ma mĩtino tũgĩthaka, maikuũ cia ciana na maũndũ marĩa mothe mangĩtũma twage gũkinyanĩria destiny citũ. Twagũcokeria ngatho nĩ aciari aitũ, nĩo marathimĩte, thiĩ na mbere na kũmongerera hinya na wendo wa gũtũrera, ũrathime wĩra wa moko mao nĩgetha kĩrĩa twabatara magatũhe.
ni wega Ngai ni tondu walimu wa church school, officers of brigade, athuri a kanitha na arĩa matũthiũrũrũkĩirie haha matũtarage na kiugo gĩaku. Thengio nĩ airĩtu a wĩra arĩa mandĩkĩtwo nĩ aciari aitũ magĩtũrera, maheage wendo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu Ngai, na ithuĩ twĩ kanitha waku rĩ, ciana ici twaciathĩrĩra kĩrathimo gĩaku na twaigaya nĩ arathime niwe, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũngĩ maruma, na Mwathani makũre makĩmenyagĩrwo na magĩtugagwo niwe. Meheranĩrie na ũru wothe na kĩrĩa gĩothe kĩngĩthamaka thĩinĩ wao gĩtarĩ kĩa ũngai, ũmeheranĩrie nakĩo, nigetha makũre magĩkwendaga ona magĩkũmenyaga. Mũtumia ũngĩkorwo hete nda, twarĩria nda ĩyo nigetha Mwathani agakinya Jehova mwana ũcio gũciarwo ena ũgima wa mwĩrĩ na atuĩke kĩrathimo kũrĩ bamĩrĩ ĩyo. Wĩkorwo kwĩ mũciari wĩna ruo ndarĩ agĩa mwana, Mwathani ndarĩria nda ĩyo nigetha ũmĩhingũre ta ũrĩa waririkanire Hana wa Elikana na Elizabeth wa Zakaria, na nigetha onake akene gwake akĩigua kĩrĩro kĩa mwana. Mũciĩ ũngĩkorwo Mwathani wĩna ikuũ cia ciana, maririkane nĩ tondũ maandĩko maratwĩra ũgatũhe mĩaka mĩingĩ 70 no tuongerere bacici, rĩu gĩteithie mĩciĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ ciana nini twahoerwo na ciana iria irathirũka mataũni-inĩ itarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, ciana cia ngoriai na cia ndigwa, arĩa makomete thibitarĩ macerere, matuge no meke wega na thayũ waku maigane. Na nĩ twakwĩra nĩ wega rĩu ona tũgĩthiĩ gũthomithio church school twarana hamwe na ithuĩ, twahoya ihoya rĩa wĩtĩkio, twĩ ciana nini twĩna ngatho, ona ihinda rĩrĩa holiday twĩ nĩ ũgũtũtuga thĩinĩ wa Kristo Jesũ, Mwathani mũkũũri na mũtũria wa mioyo itũ. Watoto tuseme Amen. Barikiwe sana. Ende kwa madarasa Thank you. Mchungaji wetu, God bless you so much. Watoto twende church school to our respective classes, pole pole bila kufanya makerere. Kahinda gaka nako twite wanarika wothe, yuthi yothe, nigetha bado mutungatiri amahoere. Reune jereto ne wakai nike katweka mogai hamwe na Kristo. Reune jereto odama kinde wagai nike katweka mogai hamwe na Kristo. Reune gokena nagene muno nego kenera oh no kyoyo. Reune gokena nagene muno nego kenera oh no kyoyo. Amen. Habari wanarika, tuko poa. Naendelea kuwakumbusha wakati huu wa holiday wale ambao wanasoma, tukumbuke ya kwamba hii ndio holiday ya Youth Week. Kwa hivyo tuje kwa kanisa tumtumikie Mungu, tujipange vizuri na tuendelee kuweka wanarika wetu katika Mungu, kama vile Daudi alisema, nilikuwa mchanga na nimezeeka na sijaona mcha Mungu akiachwa na Mungu akateseka. Koguo Ngai amuteithie nigetha murugame wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Rekei tũhoe hamwe na ayuthi aitũ. Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twakũgatha nĩ tondũ wa ayuthi aya, nĩ ũmateithĩtie rĩu magakũra makoima wana-inĩ, na rĩu Jehova ona magakorwo marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya youth thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa PCA Karatina Town. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na rĩu aya Ngai wacoka wamaringaringa na wamaririkania bata wa gũka nyũmba-inĩ yaku, na nĩkĩo rĩu me haha nĩ mokire. Nĩ twagũthaitha ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai we mũnene wa ita, atĩ rĩu Jehova kĩrathimo gĩaku kĩrĩa wathagĩrĩra andũ aku arĩa mokĩte nja-inĩ ciaku, rĩu aya Mwathani ũmathĩrĩre kĩrathimo kĩu, na nĩgetha rĩu magĩthiĩ na mbere na ũtũũro wao monage ũguni waku na ũhotani waku. Mateithie gũkũmenya na gũkwenda o ta ũrĩa wanahanda ndungata cia tene thĩinĩ wa wĩtĩkio, Shadrach, Meshach na Abednego, makarega gwĩtukania na gwĩthahia na maũru marĩa marĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Babyloni. Ona Mwathani tũkona angĩ mana kwĩyamũrĩra ta Esteri, na nĩgetha Jehova ũmeke wega
riu na youth yake mateithie gukwiyamurira gatagate kao ni kuri marathi na mbere na githomo mari college na university na high school na senior school ni twamahoera ugi uria umanaga na kuriwe na nigetho mahotanire githomo-ini ni kuri marikitie githomo Ngai na ni maracaria mawira ni twahoya Ngai we ohinguraga mirango na kuria kuroneka gutari njira ni utemaga njira weru-ini no gatuthura ithima riu itikira Ngai komahingurira murango wa wira uria maganirirwo naguo kuria mangithie kuria wira mwathani twahoya kibali giaku gikorwo iguru riao na nigetha mwahote kuona mawira thiini wa ritwa ria Jesu ni kuria angi me mawira-ini rathima mawira macio nigetha Ngai umongerere hinya umongerere ugi uthio kimambararagia thiini wa mawira mao nao mateithie kwihokeka aria mena biashara rathima wira wa moko mao mwathani maroge na guoko kwa biashara maciarame umongerere meciria makugia nginya na networks cia gutuma biashara ciao igie na maciaro na ndukanareke makahuka kana mahune ni wega Ngai ni tondu gatagati-ini kaya kuri mari na cioneki na iroto cia muturire mo mareririria ona guthie mabururi ma nanja hingura njira onania murango he mwathani mateithie kwamukira passport na visa ciao na mo maundu maria mathireire mabururi macio mogeni mwathani uromahariria wega thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri Ngai urathimite na micii riu micii twamihanda muthingi-ini murumu na niguo Kristo Jesu ndikanenyenyo ni mucukani mwathani ndigano na njukaniriro na njuragano iria iragia thiini wa micii andu ethi aya muthamaki mwega it is not their portion ni tondu wi hamwe nao ucoke umahe ugi wa gutungata micii yao aria mwathani oete ciana na aria ukuheo na thutha uyu umongerere umenyo wa kurera ciana na njira ya ungai tondu ni mawi mwega ni kuri marari na ndugu cia kiwendo kimateithie ndugu icio itikana marute wega-ini waku igukenagie na ikogocithagie no kamateithia ona gukira murimo uria ungi wa ruwi mari ahotani thiini wa ritwa ria Jesu thengio Ngai ni tondu wa youth ya twameta rathime gutikanagie kindu mundu kana undu ungi maruma riu na waciari aria mangikona ruo na maithori ni tondu ciana ciao cia withi ni cianyaririrwo ni ngoma amwe mathomeire church school guko magicoka mwathani magituika mburiri umuthi kugerera mugambo waku munene uria waturangaga mitarako ya Lebanoni twariria ngoro icio twariria mwathani ciana icio ciari youth kanitha uyu namo mwathani matuikirie atuhu nigetha riu Ngai umakore kuria mari umacokie na undu wa hinya wa mutharaba na nigetha aciari magie na gikeno makiona ciana ciao cia withi ikigunika uturo-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu gatagati ka youth yaku gikorwo kuri rugamitie ihoya mbere yaku muigue na undu wa kwenda gwaku Ngai ni tondu ni mawi mwega kimatongorie no mamenyerere ona aria mari cukuru ihinda riria holiday mahe ihinda ria kirathimo ti gugwatha ni guguthaitha magigutungata through this holiday mamenyerere nigetha magutungate mena umenyo na utauku wa roho mutheru na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani mukuri na muturia wa mioyo itu. Amen. May the Lord bless you. Wanarika. Thank you muno mutungatiri na wanarika aitu Ngai twamurathime na mwike wega nitukuingira thiini wa presentations na nitukwenda kuria tutire na mathaa maingi koguo aria nguhe makorwo mahuthire kahinda kau na njira njega nigetha tuhonokie mahinda ni undu wa mundu ucio ungi tukwambiririo ni church choir then tucokererwo ni Gladys na timu yake then Mrs. Moshe na timu yake. Kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu yake, kombolewa mimi mwana wake kweli. Kuteswa kwake Bwana
Kuteswa kwake Bwana kulinipa wokovu, siachi kumwimbia pote niendapo. Kuteswa kwake Bwana kulinipa wokovu, siachi kumwimbia pote nendapo. Aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini, ndiye Bwana wangu. Aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini, ndiye Bwana wangu. Kwa kunipenda mimi aliangwa akafa, ni pendo la ajabu kunifilia. Kwa kunipenda mimi aliangwa akafa, ni pendo la ajabu kunifilia. Aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini, ndiye Bwana wangu. Aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini, ndiye Bwana wangu. Rohoni nimeoshwa kwa damu ya thamani, makosa yameoshwa naye Mwokozi. Rohoni nimeoshwa kwa damu ya thamani, makosa yameoshwa naye Mwokozi. Aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini, ndiye Bwana wangu. Aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini, ndiye Bwana wangu. Aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini, ndiye Bwana wangu. Gladys and Kashoka.
kia goro kia mumwe kia gai wa moyo Kiti kia gore kire dedi mirongo ĩtatũ Nerutanĩirie kũmwagĩra bata thogora wake ũngĩarĩ o mũnene. We start. Kĩũmbe kĩa goro kĩa mũmwe kĩa Ngai wa muoyo gĩtia gore kire theti mirongo ĩtatũ ona makĩrutanĩirie kũmwagĩra bata thogora wake ũkĩarĩ o mũnene. Nĩ muoyo ũyũ wakwa wathogoranĩirwo kĩiguithanĩrio theti mirongo ĩtatũ nawe akiuga nĩũkũruta ũndĩre thirĩ wa meya makwa na muoyo wakwa mwene. Theti mirongo ĩtatũ na nĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa tũire mĩanya-inĩ. Theti mirongo ĩtatũ nĩ bei yake no Jesũ amũgũraga na thakame. Theti mirongo ĩtatũ nĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mĩanya-inĩ. Theti mirongo ĩtatũ nĩ bei yake no Jesũ amũgũraga na thakame. Twakeneire kĩnyararo kĩrĩa kĩonanirio kĩũmbe kĩa Ngai kũiga na nĩonabia ningĩ ũkĩenda kũnyengera mweke wa gũtũũra kĩndĩra thirĩ na muoyo waku mwene. Warĩa warekirie makinyĩrio horo nĩmanyaririrwo nagĩ nĩmoragirwo no arĩa mahonokire matiahurũkire kinya mamenyithie atĩ nĩwakuĩrĩire. Mirongo ĩtatũ warĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mĩanya-inĩ. Theti mirongo ĩtatũ nĩ bei yake no Jesũ amũgũraga na thakame. Pero
nimedetwo na thire wa mehia mao nimurie rĩrĩa kuona maithori makwa tinyenderarĩra ndĩrorarĩra arĩ thĩinĩ wakwa kĩrĩrĩra mũndũ wĩya akendaĩrire arekerwo mehia akagaya muoyo theni mĩrongo ĩtatũ warĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mehia-inĩ theni mĩrongo ĩtatũ nĩ mbei yake no Jesũ amũgũraga na theni mĩrongo ĩtatũ warĩ thogora wa muoyo wa mũndũ ũrĩa ũtũire mehia-inĩ theni mĩrongo ĩtatũ nĩ mbei yake no Jesũ amũgũraga na thakame. Amen, amen. Tũmahũre rũhĩ rwega. Thank you so much. Kĩroko nĩ tũkũririkanĩtio nĩ mũhunjia atĩ Jesũ oimire o mathate. Thank you mũno. God bless you so much, Mrs. Moshe and your team, Elder Moshe. Ukombozi tumepata kwa damu yake Yesu, si kwa fedha tena si kwa dhahabu, bali kwa rehema nyingi za Bwana wetu Yesu. Tumepata uzazi wa mbinguni. Kwa vitu vile viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani ya Mwana-Kondoo wa Mungu asiye na ila Kristo, na si kwa fedha na dhahabu viharibikavyo na kuisha. Ukombozi hakika tumepata, ukombozi wetu hebu mwenzangu nikwambie, ni urithi usioharibika, nao hauna uchafu, pia hauna uti, ulituzwa mbinguni juu yetu. Bwana Yesu ulitukomboa kwa vitu vile viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani ya Mwana-Kondoo wa Mungu asiye na ila ya Kristo, na si kwa fedha na dhahabu viharibikavyo na kuisha. Ukombozi hakika tumepata, ukombozi wetu lindwa na nguvu zake Mungu katika majaribu mbalimbali, inatupa furaha kuu na isiyoneneka. Majaribu
thamani, kondoo wa Mungu ila nawa ya Kristo, fedha na dhahabu viharibikavyo na kuisha, ukombozi hakika tumepata. Ndugu, kwa nini hujali kukombolewa kwako? Je, huoni unapoichanganya njia safi ya wokovu na tabia za dini toka kwa mwenendo usiofaa? Bwana Yesu ulitukomboa kwa vitu vile viharibikavyo, damu ya thamani, kondoo wa Mungu ila nawa ya Kristo, fedha na dhahabu viharibikavyo na kuisha, ukombozi hakika tumepata. Wazee wa kanisa, join the choir, Mrs. Moshe. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa, ameoshwa kwa damu ya kondoo. Neema yake wewe mwamini, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itwa sasa ya kondoo, okay.
makofi. Thank you muno our team. God bless you so much. Mahinda-inĩ maya tuko alika our registrar Elda Macharia nigetha tumenyithie maundu maria me mbere itu. Karibu. Thank you, programmer. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo ringi. Happy Easter. Indeed, ni ihinda rĩega rĩrĩa tũrakũngũĩra kũriũka kwa Jesu Kristo, na nĩ ihoya rĩakwa atĩ o mũndũ a experience the resurrection mũtũrĩre-inĩ wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngwenda kũmũnyita ũgeni, mwĩre njĩtagwo Macharia wa Gĩcũhĩ. Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, ĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngwenda kũnyita ũgeni inyuothe ũmũthĩ Sunday ya mbere ya mweri wa April, tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire. Ĩra ũcio ũngĩ, Jesu nĩ mũriũku. Na ũkĩmũũrie nĩ ariũkĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Asante sana. Kuigue tũigue tũrĩ harĩa hagĩrĩire, tũgĩtungata na tũgĩtungatĩrwo, tũigue ũrĩa Ngai arĩkwenda kuuga. Nĩ ngwenda kũũria kana hihi nĩ kũrĩ na mũgeni ũngĩkorwo atũgeneire, ĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka gũthoma hamwe na ithuĩ, no twende na gũkũũria na gĩtĩo rũgame o harĩa ũrĩ nĩgetha tũkũgeithie na tũkũhe kĩheo kĩrĩa tũheaga ageni. Ũngĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kũrũgama o harĩa ũrĩ. O tuna mugeni umwe na haha, ĩtĩkĩra kũmũgeithia na ihenya. Asante sana, thank you for coming. We appreciate you for choosing to come to PCA Karatina. Karibu sana na Mungu akubariki tukiendelea na ibada. Tumo appreciate kanitha. Asante sana. Nikwenda on hamwe na ũguo kunyita ũgeni harĩa matwĩroragĩra mtandao-inĩ itũ, nĩ ona o harĩa marĩ maigue marĩa nyite ũgeni, reke onao tũma appreciate kanitha. Oho nĩ ngwenda kũ appreciate kana kunyita ũgeni our special church aya matungatagĩrwo haha, the visually impaired. Nĩ twamũnyita ũgeni, tũmahũrĩre rũhĩ atĩa. Asante. Ũguo nĩguo onao maigue marĩ anyite ũgeni nĩgetha tũtungate tũrĩ hamwe na marathimwo. Asante sana. Ngwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ mchungaji Reverend Job Maina kuma kũrĩa Embu East Parish. Karibu sana mchungaji. Asante. Utumwo nake Gĩthũngũ na nĩ wa gũtungatĩra thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Tũmũ appreciate na wake. Thank you very much. Group on duty ũmũthĩ tũratongorio nĩ church elders. Thank you elders nĩ kwĩrutĩra kwanyu ona kwĩheana thĩinĩ wa ũtungata kanitha. Rekei tũma appreciate now. Sunday ĩno ĩngĩ tũgatongorio nĩ Women's Guild nĩgetha tũmorie meharĩrie nĩ ũndũ wa gũtongoria mũthenya ũcio. District fellowships cihana ta ũũ: mũthenya wa Wednesday Shalom macemanie Shalom Grounds thaa 11, Neema macemanie kwa Jane Wambui kũrĩa gĩa Kairũ thaa 11, Macedonia nao macemanie kwa Eunice Wanjiku aikaraga opposite Blessed Nation Church hakuhĩ na Meat Palace na magacemania thaa 10. Mũthenya wa Thursday District ya Emmanuel magacemania kwa Karo Fore kũrĩa Ragati 4:45 PM. Naguo mũthenya wa Friday Ebenezer mathiĩ kwa Esther Gĩthaiga gĩa Kairũ 4:45 PM. Ũtugi magathiĩ Mũthua kwa Mr and Mrs Samuel Mirori kana ũrĩa ũĩkaine ta Samima thaa 10:30. Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 10:30. Jordan macemanie kwa Jennifer Marife Kawangware 4:45 PM. Peniel magacemania Guildhall 4:45 PM. Baraka macemanie kwa Gladys Njoge 4:45 PM. Shunem magakorwo kwa Youth Hall 4:45 PM. Na Tumaini macemanie AP Chapel kwambĩrĩria thaa 11. Na Bethlehem magathiĩ gĩa Kairũ kũrĩa Shirikisho Building ĩrĩa opposite police station kwa Alice Maimba thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Manĩra macio mangĩ lunch hour meetings kana fellowship nĩ igathiĩ na mbere kuma rũciũ thaa 7 kinya thaa 8 cia mĩaraho. Mũnyite ũgeni and you can come with a friend. Tukwenda gũcokia ngatho ta kanitha kũrĩ district ciothe na members yothe nĩ tondũ mũthenya wa last Sunday tũtiarĩ kuo, twathiĩte home church na itanya rĩa gwetha 80 per district, na nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai tugi wake gũtirĩ district itahotire gũkinyia target ĩyo
na nikuo nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya ni tondu wa kwirutira kwanyu na kwiheana na tuge toria tugite kigina kiu kirathie ku offset MMF nito already to that quarter of the church na ni gutwara kanitha handu haraihu ni tondu wa kwirutira kwanyu. So muigue muri acokerie ngatho inyuothe na mu appreciate na rohi. Appreciate yourself. Thank you very much. Ni mukumenyithio ni gugakona parish youth rally. Youth yothe ni maramenyithia ati ni gugakona parish youth rally muthenya wa Sunday mweri 12 na igakorwo kuria Nazareth Church. Gugu mu youth wothe ni munyite ogeni makahota kugia na rally muthenya ucio. Ni tukwanira district ciothe na groups ati ugikorwo kuri group kana district afanga gukorwo na retreat kana trip ile ukore outside the parish anytime soon ni mukurio na gitio mundu mwandike marua macio makorwo makinyeire afisi ya registrar by Tuesday mweri 7 uyu wa 2026. Women's Guild members ni marorio macemanie guku kanitha-ini twarikia service nigetha mahote kwaraniria. Ani mturamuririkania ati muthenya wa muthi ndio kwina Easter Revival Crusade igukorwo haria Muthua haria Rugongo hakuhi na Nazareth Church kwambiriria thaa 9 na ithuothe nitunyititwo geni getha tutungatirwo tuigue uria Ngai arenda kuuga. Maroma maumite Kirimara West Presbytery na ngumanirira o ta uria mari kwanirira uhoro wa kuheo license ya utungatiri. Kuona ati Mr Joseph Gitonga Kiambi murutwo wa utungatiri ni erutire githomo kia wira ucio thiini wa Presbyterian University na agerania a wira ucio makiiganwo ni wiruti wake. Na kio kiama kia wiruti na wa utungatiri kanitha-ini wa PCA ni kiagathiriirie ati aheo license atuike mutungatiri wa kanitha. Na kuona ati Kirimara West Presbytery ni twiritie wira wa ucio Mr Joseph Gitonga Kiambi na ikona ati ni haririirie wega aheo license. Tiga kigiria gicokire kuoneka gya kugiria aheo. Ni gukwanirirwo ati akorwo kwi mundu wanyu uwe undu ukonie miikarire kana witikio wa ucio Mr Joseph Gitonga Kiambi ungigiria aheo license ni agirirwo ni guthie mbere ya Presbytery ya Kirimara West iria ikagomana thiini wa PCA Karatina Parish Karatina Church muthi wa kiumia mweri 19 wa April 2026 thaa 3 cia rucini oibure na kwaga undu ukaumburu hingo iyo na wikirwo kihoto Kirimara West Presbytery ni igathii na mbere na kumuhe license. Uyu ni watho wa PCA Kirimara West Presbytery maroma umumite kuri Presbytery Clerk Reverend Henry Kithinji Mutua. Ni rio rianirira ria mbere umuthi mweri 5 wa April 2026. Tuna kimenyithia kiumite kuri ngao kana wabici ya Office of the President, Ministry of Interior and National Administration iramenyithia all Form 4 leavers ati ni gugakona na career guidance and counseling workshop muthenya wa Friday mweri 10 uyu wa April 2026 igakorwo haria Civil Registration Boardroom kana wabici-ini ya Births and Deaths Registration next to Karatina Location Chief's Office kwambiriria thaa 4 na courses maundu maria makariririo ni course selection, available scholarships, help application assistance na maangi maingi. Maya maumite kuri James Kafuge niwe Chief Karatina Location. A team of professionals in mathematics and sciences ni maramenyithia arutwo othe ati ni gukorwo na intensive holiday program ya remedial classes iria ikajia mweri 7 na niguo rucio Tuesday na magukorwo na irathi cia grade 7, 8 and 9 mathomithie mathabu na integrated science na grade 10 mathomithio mathematics and sciences na form 3 and 4 makorwo na irathi cia mathematics and sciences na lesson icio ciothe ni individualized. Venue igukorwo PCA Karatina Academy. Time thaa 2 cia kiroko o kinya thaa 7. Charges ni shilingi 200 per student every day. Na kwina bonus ati mariko na chess classes every Wednesday na Friday. Kwa na murutwo uri thiini wa grade icio kana kirathi icio cia gwetwo, you are invited for that remedial classes.
brigade officers nĩ maramenyithia atĩ magũcemania twarĩkia service o ta ũrĩa marĩkanĩire. Na ngĩrĩkia tũramenyithia atĩ IEBC no mara conduct registration ya new voters na marĩ haha hakuhĩ na kanitha, koguo twarĩkia service you are free to go and also register if you are not registered. God bless you. Tũgĩthiĩ na mbere na service na ngamwendera wiki njega. Ai, kuri andu nginya mataramuhurira today is Macharia who is our registrar. Tomorrow it will be you who will be the registrar or something else. Na no tugako appreciate. Thank you so much. God bless you. Riu maindeni maya na muntu kunengera mutungatiri nigetha atutwarithie gikiro kiu kingi. Bwana Yesu atukuzwe. Joe kamweke gaka ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi nyingĩ cia wendo wa Mwathani. Happy Easter. Praise the name of the Lord. Amen. Tũrũgame. Jesu jikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kũhonania umaga ngorogo atuire mũtĩ-inĩ hau mũtĩ-inĩ na niĩ ndũrengocaga Ngai wakwa nginya ngoreka bathaka itu nĩrĩkĩtie gũthĩnjwo ya igongona, nayo bathaka ĩyo nĩyo Kristo Jesu. Tondũ cerekei tũrĩage gĩathĩ gĩkĩ hatarĩ na ndawa ĩyo ya tene ya kũimbia mũgate, ĩyo ningĩ ya ũru ona ya waganu, no rekei tũrĩage na mũgate ũrĩa ũtarĩ mũimbie. Ũguo nĩ kuuga atĩ tũrĩage gĩathĩ gĩkĩ tũrĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ na tũtarĩ na ũhinga thĩinĩ wa ngoro citũ. Kanitha tuge amen. Mwathani witũ Jesu Kristo oigire atĩrĩ, enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na mwende na muoyo waku wothe, ona hinya waku wothe, naguo na gwĩciria gwaku guothe, na ningĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene. Kanitha tuge amen. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwamũkĩra thakramenti nĩ wega kwĩririkania ũhoro wa maathani 10 marĩa Ngai aheire ndungata yake mũnabii Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, tondũ macio nĩmo magwathĩkagĩrwo na kũrũmagĩrĩrwo nĩ mũkristiano wothe, na makĩria ihinda ta rĩrĩ tũkwenda kwamũkĩra thakramenti nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro na Ngai. Rekei twĩririkanie maathani. Kanitha tũcokere hamwe. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩtiganie, ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie, ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Tĩa thoguo na nyũkwa, ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, na ndũkanacumĩkĩre kĩndũ o gĩothe kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Kanitha tũcokie Kristo tũiguĩre tha. Amen. Tũikare thĩ tũinamie maitho maitũ na nĩgetha tũcoke kũhoya. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, we mũhoti wa maũndũ mothe mega, ithe witũ wa igũrũ, tondũ nĩ wĩtĩkagĩria andũ aku matonye ngwatanĩro-inĩ nawe njega ũũ atĩ nĩgetha maikare marĩ ngoro ĩmwe na mũrũguo mwende, tondũ wa kwamũkagĩra mwĩrĩ wake ona ningĩ thakame yake rĩ, ithuĩ andũ ehia tũgũthengerera harĩ we, na nĩma tuona riri waku tũgwĩthũrama ona Jehova tũkerira o twĩnyihĩtie. Nĩ tũkwĩhĩtie mũno na tũgakwĩhia na meciria maitũ na ciugo na maũndũ marĩa twĩkĩte,
nĩ ma Jehova twarora tũkona twagĩrĩire no tũrakarĩrwo nĩ wema, nayo mĩhĩtwa ĩrĩa twanehĩta harĩ we tũcokete gũtigana nayo, na nĩ tũcambithĩtie rĩtwa rĩaku itheru. Nĩ mababa tũtiagĩrĩire mĩtugĩre yaku ona hanini, no rĩu Ngai ithe witũ mũtugima, gũthaitha ũtũiguĩre tha ũtuohere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Tuonokie tũthire ũru ngoro na mwĩrĩ, ona ningĩ tũteithie kuohera andũ arĩa matwĩhĩtie, na tũmohere o tũkĩendaga, o toguo twagũthaitha ũtuohere ithuĩ ene. Na ningĩ nĩgetha mũthamaki mwega ũtũhe hinya mwerũ tũgũtungatagĩre thutha ũyũ na mĩthiĩre mĩerũ mĩega, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩtheru rĩgocagwo. Na twahoya ũguo twĩnyihĩtie na twĩ nĩ ũkũgĩa hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno theru, thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani na mũkũũri wa mĩoyo itũ. Amen. Nĩ wendwa na arata akwa thĩinĩ wa mwathani, tondũ nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo, ona ningĩ thakame yake rĩ, rekei twambe twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paulo aringĩrĩirie andũ othe atĩ methuthurie thĩinĩ wa ngoro ciao matanarĩa mũgate ũyũ na matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Tondũ wa ũguo onaniĩ ngũmwĩra mwĩthuthurie ngoro mũmenye wega kana no mwĩrirĩte mehia manyu kũna, kana hihi no mũtuĩte atĩ mũgũtũũra mũthingatĩte o maũndũ marĩa matheru, na makĩria mũikarage mwendaine na andũ othe, ona mwĩhokete tha cia Ngai, na mwakorwo ngoro cianyu nĩ iramwĩra mwĩ mbere ya Ngai atĩ nĩ ũguo mũtariĩ rĩ, menyai hatarĩ nganja atĩ nĩ muoherwo mehia manyu, na nĩ ũndũ wa wagĩrĩru ũrĩa mũkinyanĩru wa Jesu Kristo mwathani witũ. Na tondũ wa ũguo nĩ ngũmwĩta igũrũ rĩa rĩtwa rĩake, na nĩgetha mũke mũkinye metha-inĩ ĩno yake theru kanitha tuge amen. Rekei tũinamie maitho maitũ mbere ya Ngai o mũndũ, na nĩgetha rĩu tũhoe Ngai atũrekere mehia, na nĩgetha twĩtĩkĩrie kwamũkĩra mwĩrĩ wa mũrũwe Jesu Kristo ũrĩa endete mũno, ona twamũkĩre thakame yake, nĩ tondũ we nĩwe mũtũhonokia witũ. O mũndũ agĩe na kanya ga kwĩrira mbere ya Ngai. Kristiano ũrĩa mwega nĩagĩrĩirwo nĩ gũikara na ngoro ĩtariĩ ta ũũ, kũringana na maũndũ marĩa Jesu athomithĩtie Akristiano kũgerera injiri ya mathayo. Gũkena rĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkena rĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Gũkena rĩ nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Gũkena rĩ arĩa mahutagĩra maũndũ marĩa mega na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũna. Gũkena rĩ arĩa maiguagĩra andũ arĩa angĩ tha nĩ gũkorwo nĩ makaiguĩrwo tha. Gũkena rĩ arĩa mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Gũkena rĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai. Gũkena rĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ wao. Ningĩ mũtũmwo Paulo aratũringĩrĩria na agatũririkania mũno maũndũ marĩa magĩrĩire ũtũũro wa mũkristiano maringaine na maciaro ma Roho Mũtheru, namo nĩ kwendana, gĩkeno na ũhoreri, ona gũkirĩrĩria na gũtugana na gwĩkana maũndũ marĩa mega, gwĩtĩkia na kwĩnyihia na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ, na gũtirĩ watho wa kũgiria maũndũ ta macio mekagwo. Ningĩ endwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ atĩrĩ, tondũ ithuothe gũtirĩ ũtagĩrĩirwo nĩ kumbũra aconokete atĩ ndaikarĩte na maũndũ mega ta macio hingo ciothe, rekei tũcoke tũririkane ũrĩa mũhonokia witũ aiguĩrĩire andũ ake tha, arĩa magarũrũkire ngoro makĩĩrira na akĩmera, kai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene na mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai mũtĩ wakwa wa ngingo mwĩkĩre ningĩ mwĩrute harĩ niĩ, nĩ ũndũ niĩ ndĩ mũhoreri na ndiĩtĩaga, na rĩrĩa mweka ũguo ngoro cianyu nĩ irĩhurũkagio, nĩ gũkorwo mũtĩ wakwa wa ngingo ndũrĩ hinya, na mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Ningĩ nĩ atĩrĩ, arĩa othe ithe witũ ahete no magoka kũrĩ niĩ, na mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka na nĩguo wagĩrĩire gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ othe atĩ Jesu Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. O andũ acio ehia rĩ, ũrĩa wa mbere yao nĩ niĩ nawe. Mũndũ ehia twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ Ngai ithe witũ, na nĩwe Jesu Kristo ũrĩa mũthingu, na nĩwe thĩnja igongona ya mehia maitũ, na ti maitũ ithuĩ iki, nĩ ya mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe onakĩo. Atĩrĩrĩ, inyuĩ inyuothe mũtuĩte gwata hĩndĩ ĩno mũgũtũũra na mĩthiĩre mĩerũ mĩega, mũgĩathĩkagĩra maathani ma Ngai
tengererai omugitikagia na ngoro mwamukire thakramenti ino na menyai ati twakorwo tunyitaine na mwathani witu Jesu Kristo uria mutheru ni tugwitikirio ni Ngai ithe witu na tugetwo turi irio cio theru ciagiriire iriagwo no andu aria meririte kuna. Kei tuthie na mbere na mahoya ona njira iyo ya kwinyihia tukihoyaga kuiguirwo tha ni Ngai. Ngai mwega na mutugi tondu mane tutemeire njira njeru na nigetha tugukire nayo na tutonyo haria hatheru muno na ni njira ya thakame ya muruguo mwende. Twakuthaitha utumenyithie wega ati turi aiguire tha niwe ningi ututherie na roho waku mutheru niguo tuguthengerere twina ngoro thambie twineane kuri we tutuike ni twakuhakira igongona na uthingu na twahoya uguo twinyihitie na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani na mukuri wa mioyo itu uria waturutire tukihoya tukahoya na ciugo ici. Ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo thamaki waku ni uke uria wendete we wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru. Tuhe umuthi citu cia gutuigana utuohere mehia maitu uria ithuĩ twagera matwihagia na ndugatutware magerio-ini utonokie utonokagie ũru-ini nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Rekei turugame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie na ngoro ciitũ. Njĩtĩkĩtie Ngai ithe witũ mwene hinya wothe Mungu wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩrĩ ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirĩa memwo na arĩa makuĩte. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru gwa kanitha mũtheru wa kũndũ guothe na gũiguanwo andũ arĩa atheru na gũkuoherwo kwa mehia na gũkũriũka kwa mwĩrĩ gũma ũrĩa ũtagathira. Amen. Tukare thĩ mĩrango yothe ĩhingwo tũtũre twĩtĩkĩtie ũguo. Mĩrango yothe ĩhingwo. Elders. Ndietagĩrĩra mũtĩ-inĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩatĩ nĩgakinya mũrĩmo ũcio mũthaka tũiye mũtĩ-inĩ turengocaga Ngai wakwa nginya kũreka hurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Amen. Wendwo na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani tondũ nĩ twarĩkia kumbũrĩra Ngai witũ mehia maitũ na ningĩ nĩ twaigua ciugo ciake cia gũtuohera ona ningĩ cia gũtũririkania ũrĩa we mwene atũiguĩrĩire tha. Rĩu Ngai witũ nĩ atwĩtĩkĩrĩte nĩ ũndũ twĩ thĩinĩ wa mũrũ ũrĩa endete mũno. Tondũ ũcio rekei tũgĩkuhĩrĩrie twĩna ngoro ciũrĩtwo nĩ wĩtĩkio na nĩgetha twamũkĩre thakramenti ĩno tũgocithie Ngai witũ ona ningĩ tũhorerio thĩinĩ wa ngoro ciitũ. Kanitha tuge amen. Ningĩ andũ na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ wega kũigua ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno ĩrĩ cia Mwathani ciambĩrĩirie kũrutwo ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo Paulo atĩrĩ niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie naguo nĩ atĩrĩ o ũtukũ ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga atĩrĩ kei mũrĩe gĩtũmi-rĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa naguo kũheanwo nĩ ũndũ wanyu. Ĩkagai ũũ kaingĩ ma rĩrĩa rĩothe mũrĩrĩaga nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ ũndũ ũmwe no taguo irio ciarĩkia kũrĩo irĩ gĩkombe akiuga gĩkombe gĩkĩ nakĩo nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame ĩno yakwa. Ĩkagai ũũ kaingĩ ma rĩrĩa rĩothe mũkũnyuĩra gĩkombe gĩkĩ nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũyũ na mũkanyuĩra gĩkombe gĩkĩ nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani witũ Jesu Kristo o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka rĩngĩ ena riri wa ithe witũ. Kanitha tuge amen. Na ithuĩ rĩu endwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani nĩguo ũndũ ũyũ wa thakramenti wĩkwo wega
Otaguo mwathani witu Jesu Kristo we mwene onanirie na agitwatha tugeka. Otaura mwathani witu Jesu Kristo tuko cia kunyaneirwo ire mugate onani ni nguoya indo ici. Nguoya mugate. Ona ningi ni nguoya ndibei. Otaura mwathani witu Jesu Kristo ahoire ona ningi agicirathima. Keiru tuturie ndu citu mbere ya Ngai nigetha tumuhoe ona ningi tumucokerie muhera, tuturie maru ma ngoro na ma mwiri nigetha tucokerie Ngai witu muhera. Rekei tuhoe. Roriai ngoro cianyu na iguru kanitha tucokie tuguciroria na iguru kuri mwathani. Ngai ithe witu tuiguagira thana ugatuenda tuma roho waku mutheru atutongore riu tugigucokeria muhera. Ngai wa tene na tene nwagirire kugocagwo mahinda mothe ona kundu guothe. Amwe ni utuire kuma tene higwe tari kiambiriria. We wiki no mbire iguru na thi ona kiria giothe gikuo. Miungururi yothe iguru ituire kugocagwo hingo ciothe kianagirira igikuinagira ikiugaga ciugo ici. Kanitha tuhoe hamwe. Gutherari gutherari gutherani mwathani Ngai mwene mbutu cia ita. Iguru na thi kuiyire riri waku. Korogocwo we mwathani we iguru muno. Hosana iguru o iguru. Kurathimwo ri uria uguka na ritwa ria mwathani. Hosana iguru o iguru. Ona ithuĩ Ngai ithe witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha nigetha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marũrutĩte. Ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku ciothe njega iria ũtũire ũtũitũrũragĩra. Na mbere iheo iria ingĩ ciothe mwathani twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makũrwo ũru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ na tondũ wa mũtũũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ. Ningĩ Baba nĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa tũkuĩrĩirio na tondũ wa kũriũka gwake ona ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo ona ningĩ akĩhota gĩkuũ. Ningĩ nĩ twakũgathĩra kũheanwo kwa Roho Mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo agacoka rĩngĩ na riri. Na tondũ wa maũndũ macio Ngai ithe witũ na tondũ wa ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo we mwene athanire, nĩkĩo rĩu tũkuonania kĩririkania gĩake o we ũcio tũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha twĩnyihĩtio mũno atĩ tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru. Nacio iheo icio tũgete mwathani ici tũigĩte mbere yaku tũrathimĩre cio na ũtwamũrĩre, nĩgetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ. Nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo, nĩguo tũkĩiyũkia indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre wa wĩtĩkio, na nĩguo tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũũre ũtaguo thĩinĩ witũ. Nakĩo mwathani na mũkũri wa mĩoyo itũ Jesu Kristo arogocagwo o hamwe nawe Ngai ithe witũ na Roho Mũtheru kuma rĩu mahinda maya nginya tene orona tene. Kanitha tuge amen. Rekei tũikare thĩ. Wendo na arata kwa thĩinĩ wa mwathani tũgwĩka ta ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo we mwene atuonirie na agĩtwatha tũgeka tũkĩmũririkanaga. Andũ mwathani witũ Jesu Kristo tukũcio akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera toguo twamũcokeria akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, kei mũrĩe, gĩtũmi rĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa naguo ũyũ ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũkaingĩma nĩgetha mũndirikanage. Kanitha tuge amen. Elders mũtĩ-inĩ nyona Torome agai Denia goge igoshodhe Tekeruruine kia More
Undu umwe no taguo irio ciarĩkia kũrĩo oire gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nakĩo gĩkĩ nĩ gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ nakĩo kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa ĩkagai ũka ingĩ marĩa rĩothe mũkũnyuĩra gĩkombe gĩkĩ nĩgetha mũndirikanage kanitha tuge amen. Kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaiteirwo andũ aganu gwatanie mwene kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ no thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri noyo ĩgĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ. Jesu Kristo gatũrũme ka Ngai ũrĩa wĩheanĩte nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe kanitha tuge ũtũiguĩre tha. Jesu Kristo gatũrũme ka Ngai ũrĩa wĩheanĩte nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe kanitha tuge ũtũiguĩre tha. Jesu Kristo gatũrũme ka Ngai ũrĩa wĩheanĩte nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe kanitha tuge ũtũhe thayũ waku. Amen. Thayũ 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 wa Jesu Kristo gatũrũme ka Ngai ũrĩa wĩheanĩte nĩ ũndũ wa mehia ma kĩrĩndĩ gĩothe na makĩria ithuĩ twĩ haha ũmũthĩ ũroge hamwe na inyuĩ mũkĩrĩa mwĩrĩ wake ona ningĩ mũkĩnyua thakame yake kanitha tuge amen. Karibuni thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno theru tũharĩrĩirio nĩ Kristo Jesu. Harĩria igongona rĩaku wega rĩa gũka gũthathaiya Mwathani. Nĩ njĩraga members kaingĩ ma ndũgoke tu kũhingia watho ndũgacarie macĩnji marĩa ũtarenda kũinũka namo. Rĩ nĩ igongona rĩa goro ũkothathaiye Ngai na igongona rĩna mũtararĩko mwega ũkĩmenyaga atĩ tũtingĩrĩha thirĩ ũyũ. Jesu erutire mwĩrĩ na thakame yake. Karibuni sana. Ona korwo ndĩna mehia manene mũno ingĩthambio na thakame maninwo nĩyo kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ irĩ wakwa nĩ mũrĩe nĩ thakame. Angĩkorwo tũhũthagĩra ndibei nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ ũgũka haha harĩ Elder Alice nĩho twĩkĩrĩte alternative ũgũka haha Elder Alice. Thirĩ wakwa nĩ mũrĩe na thakame ĩyo rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame
neore Reudanegerera Ngai itekomaka amukure na kerini yawe yawa ekae gotira kedo kiega tada kameyo neko yokia goroine nerio neore todo adakameyo negogia hinya dosha goroshia tehera negoshimota ekae gotira kedo kiega tada kameyo Yokia Karaine Nerio Neore Kaida Kamea Huiguano Negenetiema Netuga de Jisomono Nagoroshi Ekae gotira kedo kiega tada kameyo Ego yokia goroine nerio neore Ekae gotira kedo kiega tada kameyo Ego yokia goroine nerio neore Ekae gotira kedo kiega tada kameyo Ego yokia goroine nerio neore Watanero nenema ituna watani umarerea tete kirie tarea irika Tweida shaitani na nakareka kukuru
tondu ithuĩ na indo tũrĩ aku na nĩ ũtũrathimaga ona rĩrĩa nginya twĩ toro ũtwĩraga atĩ no ũtũririkanaga. Na rĩu ici Mwathani nĩ imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio. Ici Mwathani Ngai twaruta nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku mũtheru. Twakũhoya kũrĩa guothe igũthiĩ, reke guoko gwaku Ngai gũkorwo kwĩ hamwe nacio, na ithuĩ Mwathani nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, ona kũrathimwo, ona kuongererwo ingĩ nyingĩ, nĩgetha tuonage cia gũkũrutĩra nĩgetha irute wĩra waku mwega. Gĩtũririkane nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo. Tũrũgamĩte. Kwenda kũmũtara na ciugo ici cia ibuku rĩa Ngai endwa na arata kwa thĩinĩ wa Mwathani ndĩmwĩre atĩ ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuene nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo na mũgĩkĩrutĩrwo thogora warĩ mũnene mũno. Ũndũ ũcio nĩ ngũmũringĩrĩria mũno na ndĩmũririkanie atĩ maũndũ-inĩ mothe makĩria marĩa marĩ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai witũ na mũkanitha tuge amen. Jesu Kristo oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo gũkũigana, ũrĩa wagũtora nĩwe nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ naniĩ ndatoranirie na ngĩikaranĩra na awa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Rĩu na inyuĩ endwa na arata kwa thĩinĩ wa Mwathani Ngai witũ angĩromũteithia gũtorania rũgendo-inĩ rũrũ rwa wĩtĩkio, nĩgetha mũgaikaranĩra na Mwathani witũ Jesu Kristo gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai ithe witũ kĩa ũnene. Kanitha tuge amen. Tuikare thĩ, mĩrango ĩhingũrwo. Thank you muno mchungaji nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega ũguo, na ithuothe nĩ twaigua tũrathimĩtwo na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire, kuma rĩa mbere Luka 20 kuma mũhari wa 1 nginya wa 8 Elder Moshe, na rĩa kerĩ 1 Corinthians chapter 1 10 to 19 by Elder Agnes. Mwathani agocwo. Happy Easter. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũcia. Jesũ nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie na akahe ngoro yakwa gĩkeno kũmenya nĩ mũriũku thĩinĩ wakwa. Tũrathoma thĩinĩ wa Luka 20 kũrutia kamũhari ka 1 nginya ka 8. Namba cia karatathi nĩ 1196. Kaĩ tũtwarane hamwe. Na mũthenya ũmwe ũgĩgĩkinya atĩ rĩrĩa arutaga andũ ũhoro hekarũ-inĩ, akahunjia ũhoro ũrĩa mwega, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa marĩ hamwe na athuri magĩũka harĩ we, makĩmwarĩria makĩmwĩra atĩrĩ, twĩre wĩkaga maũndũ maya na wathani ũrĩkũ, kana ũrĩa wakũheire wathani ũcio nũ? Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, na niĩ nĩngũmũria kiugo kĩmwe na mũnjokerie atĩrĩrĩ, ũbatithania wa Johana waumire igũrũ kana waumire kũrĩ andũ? Nao magĩciria makĩrana atĩrĩ, tũngĩkiuga waumire igũrũ, nĩ agũtũria nĩkĩ kĩagiririe mwĩtĩkie ũhoro wake. Na tũngiuga waumire kũrĩ andũ-rĩ, andũ othe nĩ megũtũhũra na mahiga, nĩ gũkorwo nĩ metĩkĩtie atĩ Johana arĩ mũnabii. Nao magĩgĩcokia atĩrĩ, tũtiũĩ kũrĩa waumire. Verse 8. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, ona niĩ-rĩ, ndikũmwĩra wathani ũrĩa njĩkaga maũndũ maya naguo. Injili iendelee.
Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Agnes makĩria ngahonoka na ngenda Ngai. Ithomo rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Akorintho a mbere 1 kuma 10 nginya 19. Tũthome hamwe. Rĩu ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo atĩ mwaragie ũhoro o ũmwe inyuothe, gũtige kũgĩa na nyamũkano thĩinĩ wanyu, no rĩrĩ mũkĩiguane o wega, mũikarage mwĩ ngoro ĩmwe, mũgĩtuaga ũhoro na njĩra o ĩmwe. Tondũ atĩrĩ, ariũ a baba, nĩmenyithĩtio wega ũhoro wanyu nĩ andũ agwa kĩroe, atĩ kwanyu kwĩna ngucanio. Ũguo ndoiga nĩ atĩ o mũndũ wanyu oigaga atĩrĩ, niĩ ndĩ wa Paũlũ, kana niĩ ndĩ wa Apolo, kana niĩ ndĩ wa Kefa, kana niĩ ndĩ wa Kristo. Kaĩ Kristo akĩgayũkanĩte? Paũlũ rĩ, niwe wambirwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ wanyu, kana nĩ mwabatithirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Paũlũ? Ngũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ niĩ ndirĩ mũndũ wanyu ona ũmwe ndabatithirie tiga o Kirisipo na Gayo. Nĩguo mũndũ ona ũrĩkũ ndakanae kuuga atĩ mwabatithirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa. Ningĩ nĩ niĩ ndabatithirie andũ agwa Stefana, na thengia acio ndiũĩ kana kũrĩ mũndũ ũngĩ ndabatithirie ona ũmwe. Tondũ rĩ, Kristo ndamũrire atĩ ngabatithanagie, andũmire ngahunjie ũhoro ũrĩa mwega, na ti ndĩũheanage na ũũgĩ mũnene wa kwaria. Mũtharaba wa Kristo ndũkae kwagithio kĩene. Amu harĩ andũ arĩa marĩ njĩra ya kũũra rĩ, ũhoro wa mũtharaba ũcio no ũrimũ. No harĩ ithuĩ tũrĩ njĩra ya kũhonokio nĩguo hinya wa Ngai, nĩ gũkorwo nĩ handĩke atĩrĩ, ũũgĩ wa andũ arĩa oogĩ nĩ kũũnina ngaũnina, naguo ũmenyi wa andũ arĩa imenyi no ndĩkĩũtue wa tũhũ. Mwathani arathime ithoma rĩake. Nĩ wega athomi aitũ erĩ nĩ gũtũthomera na njĩra njega. Ngai amũrathime. Rĩu tũkũrũgama ithuothe na igũrũ nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na kũhumbũria nyĩmbo cia rwĩmbo rũrĩa rwerũ namba 133 na rũrĩa rũkũrũ 106. Ndihota gũconoka rĩu tondũ ndĩ wa Jesu. Rũgamai na igũrũ tũtongorio. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesu. Kwenda makomubora harĩ andũ othe. Ndĩmũtĩ-inĩ wa Jesu ndathire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma. Ngĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Kwenda magothiaga na
nowe wahota kuninĩra na kũngenia. Amen. Nĩ moguo nĩguo twoimbũra Jehova atĩ tũtingĩhota gũconoka rĩu, tũtingĩhota gũconokera injiri ya mũtharaba, tũtingĩhota gũconokera kũnyamarĩka gwa Kristo nĩ tondũ nĩ tũĩ kwarĩ thogora warĩhirwo nĩ ũndũ witũ, nĩgetha ũtũhonokie ũru-inĩ na nĩgetha ũtũtue andũ kũrĩ, nĩ tondũ ithuothe twatuĩrĩirwo kũherithio, twatuĩrĩirwo gĩkuũ, na rĩu thakame ya Kristo nĩ twaragĩrĩria tũgatuĩka ciana ciaku na nĩgetha ũgatũgaĩra muoyo wa tene na tene. Rĩu Ngai tũgagĩkena ũmũthĩ atĩ tũraririkana Jesu ndatũraga kaburi-inĩ, nĩ atoririe gĩkuũ na kwa ngoma, na rĩu nĩ acokire mũthamaki mwega akĩriũka na atũranagia nawe mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩ agoka gũtũiyĩra rĩngĩ. Kĩthagathage ngoro citũ ona kũgerera kiugo kĩrĩa Mwathani ũtũharĩrĩirie, na nĩgetha tũgĩkũngũia ũhoro wa kũriũka gwake mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, ngoro citũ ithiĩ na mbere na gwĩkĩrwo hinya na kuongererwo kĩrĩgĩrĩro, nĩgetha tũkũmenye mũno na tũkwende makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ na mbere na gũthamaka, nake Roho waku Mũtheru athiĩ na mbere na gũtũtungatĩra, nĩgetha ũmwe witũ amũkĩre rĩgu ũrĩa Ngai ũtũharĩrĩirie, na tũinũke Mwathani twĩna hinya mwerũ, ona wiki njerũ Ngai tũthiĩ tũtongoretio nĩwe. Twehotha harĩwe tũgĩgũthaithaga atĩ gũtikagĩe roho ũngĩ wothe ũngĩathana tiga Roho waku, na nĩgetha Mwathani ti therũ tũcemanie na hinya waku. Nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, Mwathani mũkũũri na mũtũũria wa mĩoyo itũ. Amen. Tuikare thĩ. Rĩu rĩngĩ ngũkĩoya kamweke gaka ndĩmũgeithie inyuothe na ngeithi nyingĩ cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega kũrĩa gwitũ Embu tũgeithanagia mwĩyaro. Bwana Yesu atukuzwe. Happy Easter. Amen. Nĩ wega kwĩ Mwathani nĩ ũndũ nĩ atũhe kanya ga gũcemania thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno kũrĩa mũtuma nao mathaa ma rũcinĩ, na nĩ ngũgĩkena nĩ tondũ arĩa nao magĩũka ihinda rĩrĩ rĩa mĩaraho nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca Mwathani na kũmũthathaia, na makĩria gũkĩririkana kũhotana kũrĩa ahotete ũhoro wa gĩkuũ naguo na agagĩcoka agakĩriũka, nĩgetha tũikarage na ithuĩ tũkĩmenyaga atĩ Kristo witũ ndarĩ mungu-inĩ, nĩ arĩkĩtie kũriũka. Niĩ njĩtagwo Job Nicholas Thũmbĩ Maina wa Mwangi, rĩtwa iraihu na nĩ rĩaregire kũiganĩra kĩbandĩ-inĩ gĩa Kenya, no nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Rĩu no ngĩaga kũrĩnyita wega, we twacemania ũngeithie mũtungatĩri wa PC ũrĩa wĩ rĩtwa iraihu, gũtikoragwo no ngenonie, na Mwathani nĩ akĩngenetie nĩ ũndũ nĩ anjĩrĩire muoyo, na nĩ njũĩ atĩ wona ndaikara ũrĩa endaga nĩ ngatuĩka wa kũgaya muoyo ũcio wa tene na tene. Ndungataga thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian. Presbytery ĩno tũrigainie ĩtagwo ya Kĩrĩmara East, no niĩ nĩ ndĩ mũico ũrĩa ũngĩ wa border ya Mount Kenya Region na Eastern Region, kũndũ gwĩtagwo Embu. Embu ndungataga parish ĩtagwo Embu East. Embu East parish nĩ kũrĩ Embu West, na Embu West nĩyo yũĩkaine mũno, koragwo mwena wa Embu ũcokete na Kĩrĩnyaga, na ningĩ rĩ Embu ũthiĩte na Mĩrũ, kana ũcoke ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ arĩa manathiĩ na kũrĩa ndemu-inĩ cia Kenya Power na kũrĩa gwĩtagwo Masinga na Kaburu, na kũu nĩkuo parish ĩrĩa ndungataga ĩkĩrĩ. Na Mwathani akĩrĩ mwega nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya njũke tũtungate hamwe mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtungatĩri wanyu Reverend Wilson Maina, twĩ ndũgũ mũno nĩ tondũ twamenyanire cukuru wa ũtungatĩri, tũgĩthomera ũtungatĩri kũrĩa Presbyterian University mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na ningĩ tũkiumĩte gĩcagi kĩmwe kĩa gũkũ wa Mũnyoro, nĩ tondũ Presbytery itũ nĩ ya Tũmũtũmũ, nĩ parish yakwa ya mũciĩ, nĩ parish ya Icuga, na kanitha wakwa nĩ kanitha wĩtagwo wa Gathũmbĩ. Na rĩu ndũgũ ĩyo nĩ gĩtũrĩte ya mũtungatĩri Wilson, na nĩkĩ arakĩnjĩrire njũke ũmũthĩ tũtindanie na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩa Easter, na nĩ tondũ wa gũkĩririkana atĩ Mwathani nĩ atũnyitithanirie tũrĩ gĩthomo-inĩ gĩa ũtungatĩri. Na nĩ ngwĩraga arĩa tuma nao rũcinĩ, ndũgũ itũ to nini, nĩ tondũ tũgĩthomera ũtungatĩri, arĩa moĩ nĩ kũrĩ ruga ĩrĩa ya kĩrĩkanĩro kĩandĩkirwo nayo ĩtagwo ruga ya Ngiriki, na Ngiriki nĩ nditũ mũno, na nĩkĩiguaga nginya ithuĩ Agĩkũyũ tũkiuga atĩ ndeto icio ndiranyita ihana Kĩngiriki,
Riu Ngiriki nĩ nditũ mũno, na koguo tũgĩka kĩgeranio kĩa Ngiriki nĩ tũikaranagia na mũtungatĩri wanyu na nĩ twaroranagĩra, ti kũiyanĩra, nĩ kũroranĩra nĩgetha tuone kana ũrĩa roho ararĩria mũtungatĩri Job, roho tondũ ndehĩngĩcaga kana noguo ararĩria mũtungatĩri wanyu Wilson, rĩu no gũgĩ-confirm. Koguo ti kũiyanĩra, atungatĩri matingĩiyanĩra kĩgeranio, rĩu no gũgĩ-confirm atĩ roho araria ũndũ kĩ, o ũndũ ũmwe. Rĩu ndũgũ ĩyo ĩkĩrĩ nene nginya ũmũthĩ, na nĩ ngũkĩgatha Mwathani. Mwathani nĩ andathimĩte na bamĩrĩ, nĩ ngwĩraga athuri a kanitha tũtinahota gũka nao tondũ ngĩũkire o rũcinĩ tene, na rĩu tondũ nĩ ihinda rĩa holiday, amwe nĩ moigire nĩ makwenda gũgĩkomakoma, matikwenda gũkĩrio tene, no nĩ mandũmire na ngeithi mũtumia wakwa, na Mwathani nĩ atũrathimĩte na ciana. Nĩ tũrĩ na mwana wĩtagwo Mr. President na ũngĩ wĩtagwo Madam Principal, na nĩ mandũmire na ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra? Rĩu mwakĩndũma na ngeithi ndigũkĩmatwarĩra, ndagĩcoka Embu. Amen. Rĩu mũtungatĩri aranjĩrire nĩ tũrĩ na theme ihinda rĩrĩ rĩa Easter, ciugo iria tũthomeirwo cia gũtũtongoria nĩ marũa marĩa Paulo andĩkĩire kanitha wa Korintho ma mbere, gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 18, atĩ ndũmĩrĩri na ũhoro wa mũtharaba nĩ ũrimũ kũrĩ andũ arĩa marora. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa mũtungatĩri araheire, na rĩu na nĩ ndĩragĩũka na ndũmĩrĩri twaranĩrie na tũranie atĩrĩrĩ kana twĩranie atĩrĩrĩ, mũtharaba nĩ ũrimũ, Ngai ndarĩ ho. Mwathani arogocwo. Mũtharaba nĩ ũrimũ, Ngai ndarĩ. Mũndũ wothe ũrakira na ageciria ndeto cia mũtharaba nĩ ũrimũ, ndeto cia Kristo kwambwo nĩ ũrimũ, ndeto cia Kristo kũnyamarĩka nĩ ũrimũ, ndeto cia Kristo gũkua nĩ ũrimũ, ndeto cia Kristo kũriũka, ndeto icio nĩ cia ũrimũ, ndeto cia Kristo atĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩ ũrimũ. Mũndũ ũcio amenye harĩa arĩ na harĩa arũgamĩte, Ngai ndarĩ ho. Praise the name of the Lord. Nĩguo Paulo arera kanitha ũyũ wa Korintho, ti mũndũ wothe woete ũhoro ũyũ wa mũtharaba tarĩ itherũ, ũrimũ ũcio amenye atĩ hau nĩ harĩ na kũninwo. Na rĩu ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo ngĩũkĩte nayo. Na kanitha ũyũ wa Korintho, ũngĩthoma rũgano rwa kanitha wa Korintho nĩ atĩ andũ aya wa mbere thĩinĩ wao nĩ kwarĩ na andũ metagwo Ayahudi, na Ayahudi aya rĩ nĩ metĩkĩtie ũhoro wa watho wa Musa mũno, na nĩ metĩkĩtie atĩ o marĩ a rũruka rwa Iburahĩmu, koguo matiabataraga kũheo ndeto cia mũtharaba tondũ o maciarĩtwo marĩ a rũruka rwa Iburahĩmu. Koguo o matiarĩ kũringana nao, matiarĩ rungu rwa watho ũyũ ũracoka gũka wa gũthomithio atĩ mũndũ nĩ arabatara kwĩrira na honokio amenyane na Kristo, tondũ o metĩkĩtie atĩ kĩrathimo kĩao kĩarĩ direct. Bwana Yesu atukuzwe. Kĩarĩ direct kuma kũrĩ Iburahĩmu. Anĩwe nginya kanitha witũ wa PCA nĩ kũrĩ andũ meciragia tondũ nĩ maikarĩte guo matukũ maingĩ ona nĩ magaĩirwo muoyo, ũguo nĩ gũtũikaria matũikaragia magĩtũroraga. We twakũrora ũguo tũtirona tũngĩheo muoyo, we ũkawonera view sasa, we ũguo ũrathianga we nĩ tũrona ta tũtagakũnengera muoyo, ta ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmũria ũrĩ ũmwe wao. Ayahudi monaga o ndeto ici maraheo cia atĩ Jesu okire gũtũhonokia. Ũtũhonokia kĩ? Na ithuĩ tũrĩ a rũruka rwa Iburahĩmu, na Ngai erire ithe witũ Iburahĩmu atĩ niĩ ndĩ Ngai waku, na arĩa magakũrathima nĩ ngamarathima, arĩa magakũruma nĩ ngamaruma, arĩa magakũnyũrũria nĩ ngamanyũrũria. Rĩu ndeto ici ingĩtũroka kwĩrwo atĩ nĩ tũrabatara kũhonoka nĩ irĩkũ? Koguo nĩ kwarĩ na Ayahudi maiguaga ndeto ici maraheo nĩ ciori, na nĩkĩo Paulo arandĩkĩra kanitha wa kamera gatagatĩ-inĩ kanyu nĩ kũrĩ andũ makĩgĩte nĩ tondũ nĩ moete ũhoro wa mũtharaba tarĩ ũrimũ na nĩ kũũra morĩte. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Korintho nĩ kwarĩ na andũ marĩ athomu mũno, kwanja mathomete ruga ĩyo ndĩramwĩra ũhoro wayo yetagwo Ngiriki, na nĩ arĩa twĩtaga philosophers. Rĩu nĩ ũndũ wa gũthoma mũno nĩ marigagwo ndeto ici tũrareherwo rĩ, kaĩ kũrĩ ndeto ingĩkinya PhD iria ndĩ nacio. Haleluya. Andũ nĩ kũrĩ ona andũ kanitha-inĩ maiguaga nĩ athomu mũno na kĩrĩkanĩro matikuaga. Tarora ũcio ũngĩ oneka nĩ okire na kĩrĩkanĩro, matirabatara gũtinda magĩkua kĩrĩkanĩro, nĩ athomu mũno. Maandĩko makoragwo nyama-inĩ, ona nyĩmbo cio ikoragwo nyama-inĩ, matirabatara gũtinda magĩthumbũrwo nĩ maũndũ maya. Rĩu thĩinĩ wa kanitha wa Korintho nĩ kwarĩ na andũ ta acio. Mwathani arogocwo. Paulo akĩmahunjĩria rĩ, makĩhonoka na makĩenda Ngai.
magicoka kimaigirira moko makiihũrio nĩ roho mũtheru na makiamũkĩra iheo cia roho mũtheru. Nĩ tũciũĩ iheo kenda. Rĩu Paulo agĩthianga na mbere na kũhunjia tondũ Paulo arĩ mũmishonari. Rĩu nĩ toke ahunjie itũũra rĩrĩ rĩa Karatina, acoke atige ahanda kanitha wa Karatina taũni, athiĩ rĩu matũũra mana kũrĩa gwitũ Icuga. Rĩu arĩ na kũu rĩ, nĩ kwagĩire andũ a mbarĩ ya Kiroe mamũkorire makĩmwĩra mũndũ ũndũ kũrĩ kanitha ũrĩa watigire kĩndũ kĩahĩtanire. Haleluya. Na ndathoma ũhoro wa mbarĩ ĩno ya Kiroe nĩ ngenaga nĩ tondũ nĩ kuga nĩ kũrĩ mũcene mwega. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ mwĩra mũcene mwega. Tondũ matiatwarĩire Paulo mũcene wa ũrimũ, mamũtwarĩire mũcene wa atĩ kanitha ũrĩa watigire kũrĩa Korintho rĩ, he kĩndũ gĩtarathiĩ wega. Na andũ acio nĩguo marĩ andũ a bata. Andũ acio nĩguo mamũkĩrire ũhoro wa mũtharaba, na nĩguo mamũkĩrire ũhoro wa iheo cia roho mũtheru na makĩihũrio na roho mũtheru. Ũngĩthoma maandĩko, kanitha ũyũ wa Korintho maihũrĩtio na roho mũtheru ũũ atĩ nginya rĩu makinyire makĩanjia gũthimana iheo iria mũndũ enacio. Praise the name of the Lord. Maroranaga makerana atĩ we kuma igĩrĩrwo moko wagĩire kĩrĩkũ? Niĩ njaragia na thiomi. Nĩ kũrĩ andũ maragia na thiomi nginya magĩthiĩ na bara. Rĩu andũ a Korintho amwe maihũrĩtio na roho mũtheru maragia na thiomi nginya mũndũ athiĩ nduka handũ ha gwĩtia mũgate no ugire rimazaya mũgate. Nĩ tondũ wa kũihũrĩrĩrio na thiomi. Rĩu andũ aya nĩguo maihũrĩtio na thiomi. Atĩ macemania na gũkũ bara handũ ha kũgeithania wĩ mwega marerana lintakaburia. Nĩ kũihũrio na thiomi. Rĩu moranagia we ũhetwo kĩrĩkũ? Niĩ njaragia na thiomi. Rĩu angĩ nao makamarora. Nĩ kwaria na thiomi. Ũguo ugaga nĩ ũmenyaga. Niĩ rĩu tiga kwaria nacio, niĩ nĩ gũcitaũra. Tageria kwaria kĩmwe ũigue ngũtaũrĩre oro rĩu. Niĩ ndaheirwo kĩheo gĩa gũtaũ. Angĩ makamarora makamera ndeto icio ciothe nĩ ũrimũ, hatirĩ ũndũ irateithia mũndũ. Niĩ ndĩna gĩa kũhonania. Niĩ honagia mĩrimũ ĩrĩa yothe ĩtigĩrĩtwo nĩ andũ. Niĩ honagia cancer, ngahonia mũkingo, ngahonia thakame gũteng'era na diabetes. Niĩ ndaheirwo gĩa kũhonania. Angĩ makamarora makamera maũndũ macio mothe mũrauga mũreciria me bata. Ithuĩ twaheirwo gĩa kũratha. Ta rĩu mũngĩenda kũmenya nũ ũgatuĩka president 2027, mũtigane na ũrimũ ũyũ wa 1 term na 3 term na no term. Niĩ no ndĩmwĩre. Angĩ nao makamara makamera rĩu rĩ ũretĩa nĩ kũratha. Ndũĩ niĩ ndaheirwo gĩa kũringa ciama no ndũgamie 2027 nĩrege gũkinya. Gĩa kũringa ciama niĩ nĩ ciama ninga. Niĩ no ndũ. Rĩu andũ a mbarĩ ya Kiroe makora mũndũ gwĩtwo Paulo akĩhunjia itũũra rĩu rĩngĩ makĩmwĩra woi mũrũ wa ithe witũ. Ai kanitha wa kũrĩa nĩ morire andũ acio. Manjirie gũkararanĩria o iheo iria mahetwo nĩ roho mũtheru. Ũrĩa na ithuĩ tũkararanagĩria gũkũ kanitha-inĩ. Niĩ ndoiga ta chaimani. Nĩ chaimani. Na nĩ wega secretary agathikagĩrio ũrĩa chaimani arauga. Niĩ ndauga gũtirĩ kĩndũ gĩkũhũthĩrwo tondũ nĩ niĩ treasurer. Hallelujah. Niĩ mũgataũkagwo atĩ ndainithia nĩrĩo Ngai okaga. Hĩndĩ ĩno ĩngĩ aya angĩ matingĩinithia ta niĩ. Na chairman ũkahakikisha nĩ ndekĩrwo preaching program tondũ niĩ kĩheo gĩa kũhunjia gĩ thĩinĩ wakwa. Praise the name of the Lord. Rĩu andũ aya makararanagĩria maũndũ ta macio ma tũhũ. Maũndũ ma tũ. Rĩu mbarĩ ya Kiroe makĩra Paulo andũ acio nĩ manjĩtie gũte mbaũ. Ũndũ wa kerĩ andũ aya makararanagĩria atĩ nũ marũmĩrĩire. Rĩu amwe makoiga atĩrĩrĩ niĩ nũmagĩrĩra Paulo. Niĩ ndĩ wa Paulo. Mbarĩ ĩngĩ nawe kamarora kamoria Paulo we nĩ gũte. Tondũ reke ngwĩre Paulo nĩwe acemanirie na Jesu arĩkĩtie gũkua na akariũka. Ũguo nĩ ta acemanirie na view sasa ya Jesu. Rĩu angĩ makamwĩra ithuĩ tũrĩ a Petro. Petro nĩ mũmũĩ. Matwaranaga hapa kwa hapa na Mwathani Jesu. Ithuĩ tũrĩ a Petro. Na nĩ ũngĩthoma maandĩko njamba ici ciarĩ na mahinya marĩ ho we. Tondũ ta Petro kĩrĩkanĩro kiugaga kũngĩarira riũa ahĩtũkĩre handũ harĩa arwaru. Kĩruru kĩa Petro kĩhutie mũndũ no kũhona. Rĩu nawe no ũthũre gwĩtanio na mũndũ ta ũcio. Hallelujah. Angĩ makamarora makamera atĩ ndũĩ. Rĩu inyuĩ ndeto icio ciothe na nĩ kũigua mũraigua rĩ ithuĩ. Nona Jesu akĩheana mĩgate. Twarĩ ho niĩ kwanja niĩ ndarĩ ũmwe wa kwamũkĩra mĩgate. Koguo niĩ nũmagĩrĩra
Jesu tiga inyuĩ mũkinyĩirio ndeto nĩ Paulo na Petro rĩu makĩanjia ningĩ ngayũkano atĩ niĩ ndĩ wa Petro, niĩ ndĩ wa Paulo, niĩ ndĩ wa Apolo, niĩ ndĩ wa Kristo. Paulo athikĩrĩria ndeto icio agĩthĩna mũno, akĩmandĩkĩra marũa maya nĩ gũthĩna kuona andũ aya nĩ morire njĩra tondũ nĩ mariganĩirwo ũrĩa Jesu endaga na ũrĩa Paulo amahunjagĩria warĩ ũhoro tu wa kũiyũkia ndũmĩrĩri ya mũtharaba, gũkua na kũriũka gwa Kristo, gũtiarĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ona gũkũ kanitha-inĩ kwanja gaka gaitũ ga VDA nĩ tũrĩ tũngurubu. Amenya kwanja tondũ gwakinya September, October nginya nĩ tũthuranaga kuo tũtikona ngũrani na wa Mũnyoro kuo no tũikagia kura. Rĩu nĩ wonaga kũrĩ andũ makwegemera mwena ũyũ. Ithuĩ nĩ kura itaihũrire. Rĩu ũgakorwo ũrĩa ũtanathurwo akũgia ũrĩa wathurirwo. Marĩikaraga gũkũ ta UDA na Jubilee. Rĩu ũũ noguo kanitha wa Korintho moranagia atĩ ithuĩ tũrĩ ang'ania, ithuĩ tũrĩ ang'a. Rĩu Paulo akĩmandĩkĩra akĩmera endwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani maũndũ macio mũkoretwo namo ti mega. Na kwanja rĩu barĩa kĩroya ĩramwĩra atĩ ona ũiru, andũ aya nĩ magĩire na ũiru. Mũthenya njĩrĩga kuma kĩrori thutha. Irori ikoragwo na maũndũ maingĩ ona no gĩkũrume ũkĩbuatĩte na gũkũ ikoragwo ciandĩkĩtwo iũndũ we. Rĩu kĩu kĩandĩkĩtwo na thutha gĩkoiga atĩ lesson ya mũico nĩgetha mũndũ atuĩke mũrogi nĩ ũiru. Atĩ rĩu mũndũ nĩ hĩndĩ ũngĩenda kũmenya mũndũ ũreka kijisea gĩa gũtuĩka mũrogi nĩ mũndũ wa ũiru. Nĩ hĩndĩ rĩu aikarĩire kijisea atigĩtie rĩu o graduate atuĩke mũro. Rĩu andũ aya manjĩtie kũnyitwo nĩ ũiru nyũmba-inĩ ya Ngai. Praise the name of the Lord. Agũkĩra ũcio ũngĩmũria karatina nĩ kũrĩ andũ acio. Acio a ũiru. Acio mareka kijisea ya gũtuĩka mũro. Rĩu Paulo arandĩkĩra andũ ta aya a Korintho. Rĩu aramandĩkĩra na kĩeha na nĩkĩo aroka rĩu mũhari ũrĩa ũratũtongoria wa 18 kamera andũ akwa Jesu mũtingĩmũgayania. Niĩ Paulo na ndirĩ mũndũ ndabatithirie akageria kũririkana ona no abatithirie akaririkana andũ atatũ tu. Koiga niĩ ngĩririkana kũngĩkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩ ndabatithirie nĩ aya atatũ na ndamabatithirie na rĩtwa rĩa Jesu ona ti rĩakwa. Koguo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrenda mũtũre mũnyitĩtie andũ akwa na andũ a Ngai nĩ ndũmĩrĩri atĩ Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha ithuothe tũhonokio. Maũndũ maya mangĩ mothe tũtigane namo. Twaria na thiomi tũmenye tũraria na thiomi tũgocithie Kristo. Twahunjia tũmenye tũrahunjia nĩgetha andũ mamenye njĩra ya mũtharaba moke mahonokio makagaĩrwo muoyo. Twaina kwaya tũmenye tũraina kwaya nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo na andũ mamenyane na Ngai na mahonokio na matigane na waganu. Rĩu ndeto ici ingĩ ciothe tũtigane nacio atĩ niĩ nĩ kũina nyinaga, niĩ nĩ kũhoithia hoithagia. Hallelujah. Ro tũkora gũkũ arimũ a church school matiguanaga na brigade, praise and worship ndĩiguanaga na kwaya, kanitha ona ĩrĩ kwaya ithatũ. Gũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre tiga Korintho. Praise the name of the Lord. Na nginya rĩa kũhoithia nĩ akũhoithia no marenda kwĩringĩrĩria kũina. Koguo praise and worship ĩgatũtwarithia wega wa kũhoithia na akĩoka kũhoithia handũ ha kũhoithia ningĩ akanjia kũina nĩgetha onake aigue kĩarĩ okuo. Na rĩu kwanja kũina nginya na rwĩmbo rũtarĩ ki tũgũtwarithĩtio wega nĩ kwaya tũgũtwarithĩtio wega nĩ praise and worship nĩ rwĩmbo rwa ihinda rĩrĩ rĩa gũthengerera Ngai. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ. Rĩu nake wa kũhoya nĩgetha amenyeke ona ni ndĩokuo na no nyine ndarĩ na ngũrani na Korintho ena Ũkorintho thĩinĩ wake nake akoya kanjia kũina na ki ndiũ kana nĩ F kana nĩ T. Ũnyite na guaka tondũ nĩ gĩcindano gĩ kanitha. Rĩu ũhoro ũyũ wa mũtharaba nĩ ũrimũ Ngai ndarĩ ho. Praise the name of the Lord. Ta ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre tiga Korintho. Na rĩu andũ aya ndeto ciao marutĩte ona harĩa kabere tondũ injiri ĩno twathomerwo ya Luka 20. Maũndũ maya manjĩtie Jesu atakuĩte. Ũmenya rĩu Paulo akĩandĩka maya Jesu already nĩ mũkuo. Paulo nĩ kũhunjĩria arahunjĩria andũ ũhoro wa ũrĩa akuire na agĩtohoria gĩkuũ na kwa ngoma na ũhoro wa mũtharaba. Rĩu kanitha ũrĩa wa harĩa Jesu e muoyo rĩu ũcio nĩguo naguo warĩ mũhĩtanĩre. Tondũ Jesu wiki ĩno twĩtaga the Holy Week and the Passion Week.
Rĩu kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ wa mbere Jesũ mũthenya wa Monday agĩthiĩ agĩkora andũ makĩendia magĩthogora na kanitha, akĩng'aũrania imetha na itĩ na akĩmahũra akĩmaingata. Rĩu mũthenya wa kerĩ Holy Tuesday agĩũka agĩkora rĩu andũ arĩa marenda gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri me kanitha-inĩ. Rĩu mahoreire hau. Maandĩko makoiga Luka ĩyo twathomerwo atĩ agĩũka rĩu kwanjia kũmathomithia ũhoro ũrĩa mwega, agĩũka kwanjia kũmatara na kiugo kĩa Ngai, akĩmomagĩrĩria nĩgetha amaririkanie atĩ nĩ ngũthiĩ no ndikũmũtiga oro ũguo, nĩ ngũmũtigĩra mũmũteithia. Rĩu andũ maikaire wega mathikĩrĩirie ũhoro toguo rĩu tũhoreire. No haha mbere matongoretio nĩ mũtungatĩri Job na athuri ake a kanitha na dikoni matirĩ na wĩra ũrĩa Jesũ araruta, nĩ curucuru, nĩ inegene. Rĩu marorania atĩrĩrĩ, haka mũndũ rĩ, ndeto ici gekaga rĩ, gakorwo garutĩte hinya kũ? Tondũ twĩkũgeria maũndũ maya gekaga na twĩkũremwo. Na haka mũndũ nĩ karĩtũma memba more kanitha, tondũ rĩrĩa gegũkũ gakamahe mĩgate, gagakũma ndaimono, gakamahingũra maitho, ithuĩ twatigwo rĩ, tukageria kũmonda nginya kĩongo tukiugaga pepo na gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma. Gaka nĩ karĩtũma andũ more kanitha, karutaga hinya ũyũ kũ? Mũtungatĩri akĩra chairman, thiĩ ũkorie na ũkorie andũ makĩiguaga, tũkwenda gũgaconorithia. Andũ marĩ na ũrimũ wa mũtharaba, chairman akiuga mũtungatĩri ngwendaga tondũ ndwendete guoya. Chairman agĩũka agĩkora Jesũ andũ mahoreire magĩthomithia ũhoro wa mũtharaba na ũrĩa Jesũ agũkua. Kĩringaringa, chairman akĩringaringa Jesũ na ha thutha. Jesũ akĩhogora akĩmwĩra he kĩũria tũrorania harĩa mbere. Succession nĩ atũmana he kĩũria tũrorania, no tũcokerie tĩ ũtinda ũkĩhenia andũ gũkũ, na nĩguo tũrutithagia wĩra mũru. Andũ aya ũngĩmenya maũndũ macio mekagĩra tũgeragia kũmeka tũkaremwo, koguo nĩ monaga tũtirĩ biũ. Hinya ũyũ waku ũrutaga kũ? Jesũ akĩmũrora akĩra chairman rĩu rĩ, kĩũria kĩu gĩtirĩ na thĩna no nĩ ngwenda wambe mũnjokeria kĩũria. Chairman akĩũria ũria na ihenya ngũcoka ngerie nĩgetha ũtũcokerie gĩkĩ ngũkũrĩtie. Jesũ akĩmũrora akĩmũria atĩrĩ, kĩbatithio kĩa Johana rĩ, kĩoimĩte kwĩ Ngai kana kĩoimĩte kũrĩ andũ? Chairman akĩrora Jesũ akĩmwĩra, na nĩ wega mũndũ oragie ciũria ciĩna maniũrũ, ti kũũria ciũria itarĩ na njĩra. Ningĩ mũndũ kayacokagia kĩũria na kĩũria, mũndũ orio kĩũria nĩ gũca. No akĩmwĩra mbotige nĩ kĩama gĩkũndũmĩte, reke njokie riboti, reke njokie timamu. Rĩu ndaigua twathomerwo haha he mũtungatĩri ũkamũrwo, rĩu no nginya gũgacokio timamu kana nĩ gwetĩkĩrĩka amũrwo. Chairman agĩũka kwĩbuana akĩmwĩra rĩu rĩ he kĩũria njũria. Buana akĩmũria kaĩ tũgũtũmire ũke na ciũria, ti anja tũgũkwĩtereire? Auga nĩgetha tũcokerie harĩ ũndũ wa kwenda na ithuĩ tũmũcokerie. Akũria atĩa? Anjũria ũhoro wa kĩbatithio kĩa Johana. Buana akĩra chairman kĩu tũtingĩcokia nawe, reke twĩte succession agent. Buana akĩra athuri a kanitha ũkĩrai na dikoni yake boardroom ka magĩtiga memba magĩthomithio. Makinya buana akĩra andũ rĩu athuri a kanitha na deacons he kĩũria kĩũrio, na nĩ wega tũiguithanĩrie na tũhĩtũkie na minute nĩgetha mũndũ atigage gũtũgiĩra kanitha. Tũhĩtũkie na minute. Mũthuri wa kanitha ũmwe akĩoya guoko akiuga, moderator ndĩreciria atĩrĩrĩ, tũngĩthiĩ tuge kĩbatithio kĩa Johana kĩaumĩte kwĩ Ngai rĩ, mũndũ ũcio ũrĩa ndĩmũĩ agũtũria twagire gwĩtĩkia Johana nĩkĩ? Dikoni akĩoya guoko akiuga, ndĩrenda gũcekondi wĩra wa dikoni ndũkorwo ũrĩ gũcekondi, ndĩrenda gũcekondi ũhoro ũcio. Gũcekondi. Mũthuri ũngĩ wa kanitha akĩoya guoko, moderator ndĩreciria atĩrĩrĩ, ningĩ rĩu tũngĩthiĩ tuge kĩoimĩte kũrĩ andũ acio twatiga maikaire thĩ kũu, tondũ andũ acio nĩo moĩ biũ ũrĩa Jesũ amekĩte, na nĩ moĩ Johana, na nĩ moĩ Johana arĩ mũnabii. Maya Ngai andũ acio magũtũhũra na mahiga. Dikoni ũmwe mũnini akĩoya guoko akiuga, moderator niĩ ndirĩ tayarĩ gũkua, ndĩna kana ndĩrarera, tũtikagerie gũtwara ndeto cia mũthemba ũcio. We niĩ ndirĩkĩtie kũrera. Gũgĩkirwo retired elder akĩoya guoko kĩrũgama akĩiga moko na haha etirĩte, no mũkũrũ ndarahota kũrũgama wega. Kiuga, moderator kanitha ũyũ ndĩ na mĩaka mĩingĩ, na ona kamũndũ kau karamũtanga rĩ gagĩciarwo ndĩo heroda. Hĩndĩ ĩyo Jesũ ena mĩaka 33,
kagiciarwo ndio Eroda riu ndimwioneru maundu ona muru wa nyina ucio karaturia uhoro wake gwitwo Johana ri agitinio kiongo ri kaitari o muthuri wa kanitha ndireciria atiriri moderator kamundu gaka atiendaga gutinda kagithaithwo tuthie tukere tutiui Eroda ngiakigua hinde tu ici ni cia thakara moderator parishi ndatumirwo hindi yo tugomorwo na mutungatiri Wilson miaka iyo ya tene twari anake nini muno riu nie parishi ria ndatumirwo yatumwo na guku Mombatha ni na ndatumirwo na guku Kinangofu riu parishi iyo ndakorire kwandikagwo minute na Gikuyu na ni ndathinire mucemani wa mbere tondu minute cia thomagwo nie ndiranyita ni ndu tondu riu wathomagwo ati Eroda murage ni atirire uhoro ucio riu ndacokire kumenya mucemani uthirite gutira ni ku propose na gusekonda yatirire uhoro ucio riu rita del doya guoko akiuga riu ndireciria tuthie tumwira tutiui Eroda ngiakirugama agitira uhoro riku tuthie tukamwira tutiui ni atie gutugia tucokerie kiuria gitu magicoka tungateria gigiikarira giti akira chiamani cokia timamu akora Jesu kimwira nitwacoka utigane na ndeto icio rathomithia haha ciorimu tuga atiriri na minute abithie kanjagwo nengi na nitwariki uria twauga tutiracemania ringi tutiui Jesu akimurora akimera angikorwo mutiui ona nie ndingimenya ndeto icio mukwenda ndimucokerie cia hinya wakwa kuria umaga ri ona nie ndime ta gukira ucio ungi umwire atiriri mutharaba ni urimu Ngai ndariho mutharaba ni urimu Ngai ndariho andu magiciria ni mohegereire muno athinjiri Ngai aria nene na athuri a kanitha na andiki marwa magicemania mucemanio na makihitukia na meneti uria mekwira Jesu magiciria no matue ndeto cia mutharaba urimu nake Ngai ndariho ni tondu twacitua cia urimu ni kura turora Bwana Yesu atukuzwe riu no mwaka nie nawe twitikire ati uhoro uyu wa mutharaba na ndeto cia Jesu gukua ni kiguni kinene hari nie na hari we no rio ngitua ni cia urimu Ngai ndariho na nigetha ndeto ici cia mutharaba tucimenye wega na tuciukie na tucitaukwo wega undu wa mbere no muhaka tumathie Kristo seek to know Christ no muhaka tumathe kumenya Kristo ukithoma kirikaniro kiugaga atiriri ati Paulo augire ati I seek to know Christ and the power behind his resurrection ati ni ndiramathia kumenya Kristo muno na to kumumenya njoke menye hinya uria watumire ariukio kuma kuri ariaku riu akorwo ni tukwenda Kristiano uhoro wa mutharaba ndugatuike urimu hari ithue no mwaka twitikire kumathia Kristo na Kristo ndamathagio na guka kanitha Kristo ndamathagio na guthurwo dikoni Kristo ndamathagio na kuhumbwo nguo cia tungatiri Kristo amathagio na guthagumagia kiugo giake o muthenya meditate upon his word day and night hallelujah Kristo ndamathagio na koina na voice inyanya Kristo amathagio na goikara tukithagumagia kiugo giake utuko na muthenya nigetha na ndeto icio turaina igakorwo rende ni twambite kwaririo ni kiugo kiu gigakorwo ati kiugo kiu ni kigete handu thiini wa ngoro citu ndu kanitha rimwe ni turathumburwo ni maundu matari kiene na ni kura turora kuina kwaya ni kwega haleluya no to koina ni kiugo kiu turaina gikorwo ni kiambite kwariria ngoro ci koina praise and worship ni kwega no ukorwo horo cio rwambite gutuingira thiini wa ngoro citu kwamura muthuri wa kanitha ni kwega no tukorwo ni turahota ukwo ni muthuri ni Ngai uriko turatungata turi athuri a kanitha kwamura mutungatiri ni kwa bata no tumenye ni mugunda-ini wa uturi we meditate na niguo Ngai arera Joshua thiini wa Joshua muhari wa 8 ati kiugo giki giakwa githagumagie giciragie githuthuragie utuko na muthenya na nikio ngwiraga wapendwa aria tuma nao rucine nie ni thinaga muno kwanja ni ithu a Presbyterian ta gukira ucio ngiumurore uri ngiumuria Bible yaku iko ungithagumia biyo kiugo kia Ngai na Bible mucie
na ria ngitumenyerete guthomagirwo na thitima ciora haria ona mundu ndangimenya ni guthomagwo guthagumia kiugo na Kristiano kwanja bithie na niguo twihumbaga wega kwanja tugiuka nyumba ya Ngai urotuona kuma gacuiri urokora raini cia saruni Saturday na ni andu abithie ti angi tondu tukwenda guka wega na tupamu ukaga nyumba ya Ngai ucemete kan kuma kiongo ginya pamu ngiri 8 no Bible ya manana gutire we ugukira cio ngiumwira gura Bible nigetha uthakumagie kiugo kia Ngai omuthe gura rwimbo nigetha ukainaga nyimbo cia Ngai ona riria wi mucii meditate upon the word of God tukumenya Kristo na uhoro uriku tukumenya Kristo na kuiga maathani make keep the laws of God no tumathirie na tumenye Kristo na undu wa kuiga maathani make Andikia tukiamukira thakaramende mwirire a Kristiano abithie no nginya twambe twiririkanie maathani tondu ni twarikanirie namo tutuaga mari ma Israeli kirima gia Sinai nakio no ngiuria mu Kristiano mubithie riathani ria gatatu ti athoguo na nyukwa kiu no kioi ndari kingi ti athoguo na nyu riathani ria kanana ndukanoragane. Praise the name of the Lord. Tagukira cio murigania muri ni ui maathani tondu ndungiathikira kindu toi koguo no muhaka twambe tumenye maathani na tumathagumie nigetha riu ngahotaga kumathikira ngiuga aya njiritwo ndikanatharanie njiritwo ndikanaiye njiritwo ndikanaigirira mundu uria ungi kigenyo koguo ona kiama-ini ngirugama menya kana ni kigenyo ndiraigirira mundu ona kuria mucii ciama-ini cia ngumbato ngamenya kana ni mundu ndiraigirira kigenyo ndona mundu na gakari keru kamenya kana ni gucumikira. Hallelujah. Ukuri andu mendete gucumikira kindu giothe nginya nguo ona mwari wa ithe witu ekirite wega kamumagaria na maitho ni kwaga guthoma riathani ria 10 tu twiririkanagia matha we keep the law no ngithoma injiri ya Mathayo 12 muhari wa 50 imundu ciariho ciaciaranirwo na Jesu kirikaniro kiugaga atiriri moka magikora Jesu agithomithia tondu Jesu ni erite nyina nie ndikoragwo ndi nyumba-ini ya baba kai utamenyete riu magitumwo ni ithe moka matingeingira kanitha ni uria manyararite Jesu magikara haria gate-ini magitumana makiuga thii mwire kimundu kiu kia muthe ni aragita muririkane Jesu ateithagia ithe gwika atia kuhura randa ko ni ndeciragia ni kwi maundu matandikitwo Biblia-ini ndeciragia Jesu ni atigite gathuturu ga customer gatarikite agiciria guthuke kanitha be athomithia andu riu ariu anyina moka morio thuturu eno no utanarikia no naciaria tene uria mekaga no yo tanaruga no utanahata uneng'ania magiuka magitumana haria gate-ini thii mumwire ni aretwo habara tigeire uthituru itari ndiku mwire Jesu riria areheirwo riboti injiri ya Mathayo amerire atiriri ariu a baba na aria maitu ni andu aya marathikiriria kiugo kia Ngai na aya mathikagira maathani ma baba. Praise the name of the Lord. Korwo ni tukwenda uhoro wa ndumiriri ya mutharaba ndugatuike urimu ni twitikire guiga maathani ma Ngai tondu no mo mangituririkania njira ya mutharaba ti urimu. Undu wa keri korwo ni tukwenda uhoro wa mutharaba ndugatuike urimu eke tuige maundu ma tuhukando keep off all irrelevancies maundu mothe matari kiene utungata-ini nyumba-ini ya baba uhoro-ini wa witikio tweheranirwo namo wathani arogocwo na niguo Paulo arera kanitha uyu akamera tigai gukararania iguanai na munyitane wega na gacoka akera kanitha wa Ephesians gicigo kia 4 muhari wa 2 Ephesians 4:2 akamera embrace one another in love iyo kaniani na wendo akamera korwo ni mukwenda njira ya mutharaba na horo wa mutharaba ndugatuike urimu itikirai kuiyukania kwanja riria mwoka nyumba-ini ya Ngai ni tondu ni utugi wa Ngai utumite Ngai amuiyukie na amwitikire kuheo kanya nigetha ndungate ndi mutungatiri ni utugi wa Ngai ti gukorwo ni nie mwega muno itura ria gwitu na kuri andu aitu kuheo mugambo nigetha ugocithagie Ngai ti kuga ati niwe Ngai onire wi wa bata muno ni utugi wa Ngai kuheo kamweke uthurwo chairman wa kanitha kana uthurwo chairman wa gikundi ni utugi wa Ngai ti kuga we niwe wina kiheo gia gutongoria ria angi matire kuheo mweke utuike treasurer ti kuga we niwe mwihokeku muno ni tuyo na tuthomagira treasurer's report
na warugama urutaga uira cia mundekere mucemanio uretirwo na ihenya ndinahota gukorwo ndiharĩrĩirie no indo cianyu irĩ oho tingĩthiĩ handũ irĩ oho rĩu nĩ ũtugi wa Ngai kũheo kanya thomithie church school. It is by the grace of God. Rekei tuyũkanie na wendo tukimenyaga atĩ niĩ nawe nĩ ũtugi wa Ngai na ithuothe tũrĩa mathia muoyo na ũhoro ũyũ wa mũtharaba nĩ wa mũndũ wothe ũhoro wa Jesu Kristo akuĩrĩire andũ othe na nĩguo nginya twaririkanio nĩ ibuku ritũ rĩa mahoya atĩ Jesu Kristo akuĩre nĩ ũndũ wa mehia maku na makwa na kĩrĩndĩ gĩothe. Koguo korwo nĩ tũkire nyũmba ya Ngai na nĩ tũkwenda kũmenya ũhoro wa njĩra ĩno ya mũtharaba na ũhoro wa mũtharaba ti ũrimũ, nĩ wega twĩtĩkĩre kũiyũkania na tũtigane na maũndũ ma tũhũ. Tucoke tumanĩrĩrie na tuyũkanie, we forbear one another. Noguo nĩguo Paulo arera kanitha ũyũ mũhari wa 10 wa Korintho, 1 Corinthians 1:10 aramera atĩrĩrĩ ĩtĩkĩrai tu, you forbear one another. To gũtirĩ mwega kũrĩ ũrĩa ũngĩ, ĩtĩkĩranai. Na kũrĩa gwitũ Embu na nĩngwĩraga members arĩa tuma nao rũcinĩ nĩ atĩ kũrĩa gwitũ Embu nĩngoretwo ngĩra Kristiano niĩ nĩ thĩnaga mũno nĩ Akristiano ũmwe tondũ ndeto iria nginya mamenyaga ona Roho Mũtheru ndaguũragia. Ndeto iria Kristiano ũmwe mamenyaga ona Roho Mũtheru ndaguũragia. Nona mũyuthi ũrĩa ũraina harĩa ndwamuona ũrĩa wĩna nguo ya green ena ihu rĩa mĩeri ĩyo, ihu rĩa mĩeri 3 nĩ Roho Mũtheru aguũragia. Na ndeto icio cikoraga kanitha. Nona mũtumia ũraina kwaya ũyũ nguo yake inamĩte mwena ũmwe ũyũ murume ndaraire, murume amenyekaga ndaraire kai kuri andu makoragwo mekeretwo thithi murume kundu araire na uria utaraire maundu maria magiaga andu irrelevances in the church. Akonto kwenda kumenya njira ya mũtharaba tutigane na maundu irrelevant tuke tugoce Ngai tukimenyaga ithuothe it is by the grace of God tuhetwo kanya tuke tugoce Mwathani na twamugoca nigetha nake atukire. Nĩ kuona ũcio rainithia ndigagwo atĩrĩrĩ mundu ndamba kwirora riu mundu ni gwĩinithirie na ndakahota kwĩhumba no akwĩrire kwĩhumba na kũgoca Ngai nĩ itwaranaga. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩ ũrĩa wothe kwenda kũgoca Mwathani na thathaia Mwathani, let us do it in truth and in spirit, not in new clothes, not gũkũ ti fashion design. Gũkũ nĩ mũrĩa wothe kũgocithia Mwathani nĩ Roho agocithio na Roho. Ndeto cia kũrora atĩ na nĩguo kĩratũ gĩthirĩte nĩ gĩthire angĩkorwo Roho wake nĩ ũretigĩrĩka kwĩ Ngai nĩ mwega. Let us keep off irrelevances. Akorwo nĩ tũkwenda njĩra ya mũtharaba ndĩgatuĩke ũrimũ harĩ ithuĩ. Mwathani arogocwo. Mũhunjia ũcio rĩ ũcio mũhunjia rĩ atwĩrire umire kũ? Atwĩrire kwao nĩ kũ? Keep off irrelevances as we serve God. Praise the name of the Lord. Number 3 and the last, akorwo nĩ tũkwenda njĩra ya mũtharaba ndĩgatuĩke ũrimũ harĩ ithuĩ, we need to embrace the gift of resurrection. Tũiyũkie kĩheo kĩrĩa gĩokire na Jesu kũriũka. The gift of resurrection. Tondũ he kĩheo kĩa magegania mũno na ũngĩthoma mũnabii ũgwĩtwo Isaia akĩratha Isaiah 53 mũhari wa 5, Isaiah 53:5 aroiga atĩrĩrĩ atĩ kũgerera kũnyamario na kũhinyĩrĩrio na kũnyũrũrio na gũthĩnio kwa Mesia ũrĩa ũgoka atĩ ũndũ wa mbere andũ nĩ makahona. So the gift is healing, both spiritual and physical. Rĩu tuoka, let us focus on that gift. Ona ũngĩũka ngoro yaku ĩinamĩte ũkamenyaga atĩ angĩkorwo biũ nĩ njiũkĩtie ũhoro wa mũtharaba ũtarĩ ũrimũ nĩ ndĩamũkagĩra ũhonia na ngoro yakwa ĩinamĩte. Ona ingĩkorwo ndĩ mũrwaru mwĩrĩ nĩ ndĩamũkagĩra ũhonia nĩ tondũ there is healing through this gift of resurrection. Mwathani arogocwo. Kĩnjĩraga Kristiano oka nyũmba ya Ngai ona kĩeha gĩaku kĩgũithie thĩ ta nguo ndembũku tiga gũikaraga ũbũrĩte nginya wero warĩrie neighbor. Mũroro njĩraga andũ ũngĩona mũndũ nginya werwo nĩ mũtungatĩri kana mũhunjia arĩria neighbor wone ndarakwarĩria oya kabagi gaku ta mũndũ gũthiĩ kahinda ũthame hau hatirĩ na Ngai tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũhumbĩtwo gĩkeno kĩa Ngai tũkaũrwo gĩconoko na tũkagũithia kĩeha gitũ tĩri-inĩ ta nguo ndembũku because there is healing in the house of God. Praise the name of the Lord. Niĩ ndanatamũrwo nĩ mathĩna ndĩ mũtungatĩri maingĩ na tungatĩri matamũragwo nĩ mathĩna. Weciria nĩ harĩa tũkĩamũrwo twĩragwo atĩ pokea sehemu ya mateso
ya msalaba wa Kristo. Riu mutungatiri ni ari sehemu ya mateso. Riu ni ndanatamurwo ni mathina no ndo mwe ngenagira mwathani ndimwiraga ona mangindamura gwakinya muthenya wa Jumapili ona itari thayo ngoka haha na ndimwira turorie igoro citu na iguru ngimenyaga yakwa irorete na guku ni uria maundu mathinite na twarikia ngimenyaga biu ndire na gikeno ngamwira andu wa Ngai thiei na thayo. Because in the house of God, the gift of resurrection, there is spiritual healing and physical healing. And that is what Prophet Isaiah oigire ati ni kugerera kunyamarika gwa Kristo ni kuri na kiheo tuhetwo kia mutharaba ati mitunda yo ahurirwo ni turihonaga ati there is redemption ni turiheirwo thire wa mehia thire wa kwa mehia Jesu niendeire aumo tharabaini na kihe moyo mweru tahukiro cio ngio muri ni uraigua uria urauga itondu rimwe no kuina tuina no tutiraigua ni nduturo ati turi arihire thire the gift of resurrection turi arihire thire mathani arogocwo turi arihire thire hindi mwe mtumia wakwa akomete thibitari hindi aheagwo mwana ucio witagwo Mr President atwamwetire Mr President tondu muthenya uria arutagwo thibitari hindi Ngai ndaturathimite na ngari twari o cukuru tugithoma na mutungatiri Wilson koguo ni ndetitie taxi yuke mugire taxi igikinya eroda murata wakwa nake ni abangite guka kuona mwana agikinya my cousin nake ukoragwo ari ndagitari agitwira ni agutuinukia riu mwana ucio ainukirio na ngari ithatu ti president makuagwo na ngari ithatu arutitwo thibitari gwe mundu ungi biu mundu ena kiongo kiega ngiuma gwake na ngari ithatu no president. Praise the name of the Lord. Riu nyina akoma thibitari ndio twari ahinyiririku tondu gwanja mundu ari gutiga wira uria arutaga uthikiririe mugambo wa Jesu ria mbere na ria keri na ria gatatu na ni twingathithagia riu ni tani tondu ari engineer riu ni ndaiguaga hapana andu haha mwathani ndararia wega na njitie kwaria ndio Sunday school no ngangathia ngithie na ngithoma university ngituika engineer na ngingathia riu aria riu kwi maundu mamwe macokaga thi tondu riu nduri mucara ni watumwo cukuru na wina family riu athie thibitari ria ndamutwaria tondu ni ya private githie ngiro akorwo ni guthinjwo agathinjwo akarihirwo 55,000 akorwo akagia nomo akarihirwo 22,000 we na hindi yo muhuko thina 2,200 riu 2,200 ikuhiriirie 22 ka ikuhiriirie 55 riu ndahoyaga mwathani muno kabo kiambe uteithie twambe tucoke ha 22 nigetha riu kuma hau riu ngorwo ngicaria 28,000 tondu ndina 2,200 no reke inde mwire maundu ma Ngai nie muthenya uria ndathire gwitia biro maheo rutha ndakorire biro ni ndihe ati nguriha ciringi 800 ungiangorire ndina ngiri ciakwa 200 ngiuria irihagwo ha njikitie guoko kumwe muhuko uguo niguo nie nawe twagireirwo ni guthiaga tukimenya turi arihire thire ni Jesu wa mehia mutharabaini mundu ena 200 biro erarihwo ha no menya ndina 200 ndathita kuriha 22 no ni ndiramenya ndimurihira thi yona nie nawe turi arihire thire mutharabaini ni tuthiage na witikio tukimenyaga tutire andu akuhoteka because the price has been paid by Christ. And finally, my dear brothers and sisters in the Lord, no nginya twetekere ati ni tondu wa uhoro uyu wa ku embrace kana kukumbatiria kiheo kiria giokire na Jesu kuriuka, the gift of resurrection, no mwaka twetekere atiriri ati twamukire ruo rwa mutharaba. We accept the pain of the cross. We accept the pain of the so that we receive the gain of the crown. No mwaka twetekere gukua mutharaba wa Jesu, no mwaka twetekere gukua giconoko, no mwaka twetekere gukua ruo, no mwaka twetekere gukua maundu mamwe marito nigetha na ithue tucoke tuhumbwo thumbi ya uhotani. Akristiano aingĩ twendete mwendo ũyũ nĩ Ngai nĩ athũmbĩ, nĩ Ngai nĩ athũmbĩ matu-inĩ, no mwana ũyũ ũngĩ haleluya
tukue mutharaba we ucio reke ukuagwo ni maeroda ithuĩ tũrĩa mwena ũyũ nĩ Ngai nĩ athũmbĩ nĩ Ngai nĩ athũ ithuĩ tũtiriagwo na gũkũ wa gũkua mũthara. Haleluya tukue mũtharaba haleluya. Tarora ũcio ũngĩ mũrĩ wĩna ma nĩ mwega hau kwanja tũkĩũigĩrĩra cianda-inĩ nĩ mũritũ no tũkwenda mwena nĩ Ngai nĩ athũmbĩ nĩ Ngai nĩ athũmbĩ matu-inĩ ngameinagia ũngĩmona kwanja makĩinamĩrĩra ũguo nĩ kũinia no mwena ũyũ wa gũkua mũtharaba tũtikwenda. We must accept the pain of the cross so that we receive the gain of the crown. Ũngĩthoma Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Roma gĩcigo kĩa 8 mũhari wa 18 nĩ aramera atĩ kũthĩnĩka kũrĩa tũrathĩnĩka ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia hinya wa mũtharaba gũtingĩringithanio na riri ũrĩa tũkahumbwo twatoria. Mathani arogocwo na gĩkĩ no kĩo mũndũ gwĩtwo Judas. Nĩ ngwĩra kanitha wa rũcinĩ Judas haha no ho aremirwo nĩ kũmenya Judas na nĩ marĩ o gũkũ kanitha. Oja mutungate murata wako ujiraga ũngĩtara andũ 12 1 2 3 12 umenya hau he Judas 1 2 3 12 hau he Judas. Tarora hau mũrĩ wone kana mũrĩ 12 Judas. Na nĩtwainĩrwo rwĩmbo rwega nĩ praise and worship. Rwĩmbo rũu nĩruo rũkoretwo rwĩ thimu yakwa wiki ĩno. Ndageria gwĩciria biũ atĩ Jesu endirio mathate nĩ mũndũ wagire kũmenya ũhoro wa mũtharaba. Tarora ũcio ũngĩ ũmwĩre mathate. Thendi 30 nĩguo thogora wa muoyo mũndũ ũrĩa tũiremehia-inĩ. Thendi 30 nĩ bei yake. Nĩ Jesu no Jesu. We must accept the pain of the cross. As Christians, no mũhaka twĩtĩkĩre gwĩ kũndũ tũrĩtihagio, no mũhaka twĩtĩkĩre gwĩ kũndũ tũrĩcambagio, no mũhaka twĩtĩkĩre gwĩ kũndũ tũrĩnyũrũragio. Na Mũkristiano nĩ arĩa kuga niĩ ndaugire kanitha ĩyo ndigũcoka gũka. Ndikoni ũcio ũrĩa njĩkire. No nĩ wetereire gũkainia? Ndeinagia nĩ mũndũ ũtambũkĩrĩte ruo rwa mũtharaba. Carry the cross. Hallelujah. Wendwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani Ngai ndatũteithie tu nĩgetha tũtigatuĩke irimũ nĩ tondũ any fool in the message of the cross God is not part of you. Nĩ ũrimũ ndeto cia mũtharaba Ngai ndarĩ ho. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Rekei tũrũgame. Oya ndagĩka ĩmwe tu mbere ya Ngai wĩre Mwathani agũteithie, Mwathani akũiguĩre tha. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ maũndũ marĩa mahithĩtwo njohĩga na imenyi maguũrĩirio ciana cia ngenge. Koguo ũhoro wa mũtharaba ũguũrĩirio tu mũndũ wĩnyihĩtie, mũndũ wĩna ngoro ta ya kana, nĩguo ũguũrĩirio ndeto cia mũtharaba na akamenya atĩ mũtharaba ti wa ũrimũ. Ndũmĩrĩri ya mũtharaba, ndũmĩrĩri ya kuoherwo, ndũmĩrĩri ya reconciliation with our God, ndũmĩrĩri ya redemption nĩ ndũmĩrĩri ya gũcokanĩrĩria ngwatanĩro itũ na Ngai. Ĩra Mwathani tu akũhe ũmenyo ũcio, akũmbĩre ngoro ta ya kana nĩgetha ũhote kũiyũkia ndũmĩrĩri ĩno, nĩ tondũ ũhoro ũyũ ũhithĩtwo njũhĩga, wahithirwo even the Gentiles ona marĩ na ũũgĩ mũnene mũno wa nginya philosophy nĩ mahithĩtwo ndeto ici. Ũkĩhithwo Ayahudi arĩa mahĩmbĩirie ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ arũruka rwa Ibrahimu. May the Lord help me and you nĩgetha tũgĩe na ngoro ta ya mwana na nĩgetha ũhoro ũyũ wa mũtharaba ndũkanatuĩke wa tũhũ. Let us gain in this gift of resurrection. Mwathani nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ rĩmwe Jehova twananyitwo nĩ ũrimũ wa kuona ũhoro wa mũtharaba ta ũtarĩ ho. Rĩu ũgatwĩra atĩ ũrĩa wothe woete arĩ ũrimũ ndeto cia mũtharaba na ndũmĩrĩri ya mũtharaba ũcio nĩ arĩkĩtie kũninwo. There is perishing, there is destruction upon that person. Oi Mwathani mandũgĩtũteithie twĩ kanitha wa PCA Karatina town
nigetha gutikanagia no mwitu ngiyukia ndumiriri ino iri orimu ni tondu ratwira we hau nduri hau haronwo ndumiriri ya mutharaba tari orimu riu arikia mwathani gutwehereria orimu ule wothe tungiko twinaguo no tuteithie kurugama wega ri riu no tucokaniririe na wendo waku toria ngukwe tucokaniriria tucuiri riu aria nao mahinyiririkiire ri uratwira there is healing as we embrace this gift. Riu aria mwathani marwarite ngoro, aria marwarite meciria, aria mĩciĩ werwarite, aria biacara irwarite, aria mawira mao marwarite, aria future yao werwarite, aria destiny yao yarwarire, I speak of your healing because there is power in the cross. There is power in the cross. Ni kuria mwathani mageretie mahoete ihinda iraihu magwetereire ihinda iraihu ni manjitie nginya kunyururio makiuragio Ngai wa wagakinyari. How we pray with all humility ati mwathani ni tondu wi watha nyingi ogwo waturiheire thire riu nao Ngai maririkane nigetha Jehova moimirire tore waumirire Zakayo no kiugo horo wa honokanio ni ukite muci uyu. Let our salvation come in the name of Jesus. Tuiguire tha mwathani no tuteithie gukwenda na gukumenya nake uria wothe ukiri atitikite murigo muritu acuthiriria mutharaba wa Kristo riu mwaure murigo ucio ainuke ahuthiirwo ni murigo wa muturire ainuke ahuthiirwo tuteithie riu kuoya mutharaba wa Kristo twetereire kuhumbwo riri wa thumbi ya uhotani ihoya ria witikio twina ngatho na gikeno na ni thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Kanitha tuge amen. Tupigie Yesu makofi vizuri. Wow. That's a very powerful sermon. Ya gutuhe nginya the purpose of coming to this church. Mwathani arogocwo. Ndukaga kanitha ni tondu wa mundu ucio ki. Ukaga tondu tumenyete hinya wa mutharaba. Mwathani arogocwo. Ndahoya o mwe witu Ngai twamuteithie. Na no nyenda kuria kiuria giki. Maybe uri hau nduri wahonoka ni tondu hihi wonaga honokio tori urimu no muthenya wa muthi ni waguokirwo ni ciugo icio ciina hinya na kana ni kwenda kwamukira mwathani thiini wa ngoro yaku atuike mwathi na muhonokia wa ngoro yaku ndukathie kiugaga ati ni undu mutungatiri atanaheana chance mundu kwenda kuhonoka. Ni hari umwe ukwenda kwamukira hinya wa mutharaba, ni hari ona umwe ndamuheire karugano rimwe ngimwira ni ndagire kuhonoka tondu ria wahunjitie sande ndetanire no kwenda kuhonoka ndetanire koguo ndainuka ndiahonokire muthenya uria ndathire kanitha. Mwathani arogocwo. So ndathire CU ngihonokera ku ndugaithio gikigwatagia athuri a kanitha na mutungatiri matinaheana chance. Ngai turathime na tuteithie kumwihoka na kumwenda muno na kumenya thogora uria tuguritwo naguo ni wagora. Mutungatiri ni twakena. God bless you so much na kurathime na gwike wega na noe tugukorwo nake kuria crusade-ini kuria mathaa kenda koguo ona twathie mucii na twebanga tucemanie kuria haria muthua haria rugongo haria hakuhi na Nazareth na ni tujui ni tukurathimwo ni Ngai. Riu tugucoka kuingira thiini wa kungania iheo iria tukire nacio tutongoretio ni Elder Jaga. Thank you. Doragana dire toe gare hatia dire wa wedo wa mutharaba doragana dire te hotakuri ha dire wotugyoyo munene wa Ngai dire ne morata werutiria gikwa nigetha twike Ngai wa moyo ningekerutira twaranage nanie etwekanio mekuru wetu maya kitu doragana dire toe gare hatia dire wa wedo wa mutharaba doragana dire te hotakoriha dire wotugyoyo munene wa Ngai dire ne morata werutiria gikwa nigetha twike Ngai wa moyo ningekerutira twaranage nanie getwekanio mekuru wetu maya gikuru ithenya riakwa
rĩa gũkua akĩoya akĩmwekewa gũtũra muoyo ũhoti wakwa wakwagana akĩeheria akĩhinya tuĩke mwana wa Ngai nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra onoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra tuĩke mũthingu nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra ndũre muoyo nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra onoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra tuĩke mũthingu nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra ndũre muoyo korwo igongona rĩa ndegwa rĩarĩha ngĩmũthĩnjĩra ndegwa nyingĩ ma njoke ndĩmũhe thahabu ona betha ĩne ciothe njĩrano ciake ndĩkĩkĩmũhe nĩgetha kĩririke thirĩ wa wendo wa mũtharaba ndĩkĩkĩruta nĩgetha njokie ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi ũyũ waheire onokio korwo igongona rĩa ndegwa rĩarĩha igĩthĩnjĩra ndegwa nyingĩ ma njoke ndĩmũhe thahabu ona betha ĩndĩ icio ciothe agatĩra no ciake ndĩkĩkĩmũhe nĩgetha kĩririke thirĩ wa wendo wa mũtharaba nĩkĩkĩruta nĩgetha njokie ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi ũyũ waheire onokio nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra onoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra tuĩke mũthingu nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra ndũre muoyo andũ arĩa marĩ na icunjĩ cia ikũmi na hihi ngatho no moimĩre mbere nĩgetha tũtongorie mahoya nĩ mũtungatĩri ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya akĩmwekewa gũtũra muoyo ũhoti wakwa wakwagana akĩeheria akĩhinya tuĩke mwana wa Ngai nĩkũndĩrĩra andĩrĩire akĩndĩrĩra onoke nĩkũndĩrĩra andĩrĩire we akĩndĩrĩra nduĩke mũthingu Amen. Rekei tũcokie ngatho nĩ ma Mwathani he thirĩ watũrĩhĩire thirĩ wa mehia na matũrĩhĩire na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame yaku thirĩ tũtangĩgũra thirĩ tũtangĩrĩha no twathoma maandĩko rũcinĩ ta rwa ũmũthĩ atumia ana Salome, Joana, Mariamu Magidari na Mariamu nyina wa Jakubu magũrire mĩnyamũ mĩnungi wega yarĩ ya goro mathiĩ makake mwĩrĩ wa Kristo rĩu twataũkwo ũguo tũgakĩmenya atĩ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũtungata hamwe na indo irio twĩhokeire nĩ tondũ thirĩ ũrĩa watũrĩhĩire tũtingĩũrĩha rĩu Mwathani nĩ kũrĩ iheo twaruta na wendo reke tu Mwathani ũciamũkĩre na ũndũ wa kwenda gwaku nĩ tondũ nĩ imwe cia irio tũhete Ngai waciamũkĩra rĩu twathĩrĩre kĩrathimo kĩrĩa twĩrĩte atĩ twahanda nĩ tũrĩgethaga maita 100 maita 60 na maita 30 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcoke mũthamaki mwega
amukira iheo citu ni kuri nao moka na icunjĩ ciao cia 10 na mokite o gũgũtĩithia makimenyaga atĩ ũtwĩrĩte nĩ ũrĩtũhingũrĩra ndirica cia matu-inĩ ũtwathĩrĩre kĩrathimo gĩturĩre tambura gĩtũingĩhĩre nginya twage ha kũiganĩra nĩ ũndũ ũrĩa kĩingĩhĩte rĩu njake Jehova arĩa moka na icunjĩ ciao cia 10 Ngai wathĩrĩre kĩrathimo kĩu igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Coke Ngai ũtũkũmĩre ciana ngĩ aya makũmĩre ciana ngĩ mĩrimũ mĩtino kwaga toro kwaga thayũ gũteng'erio nĩ thũ gũkĩrĩrwo ũtonga wao kũhurunjwo na kũnyamario gũtunywo indo ciao Mwathani makũmĩre ciana ngĩ iria ingĩtũma mage gũkenera ũtonga ũrĩa mahete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Coke mũthamaki mwega atĩ mĩthabibũ yao ndĩgaita kĩro gĩtarĩ kĩru we mũthamaki mambĩrĩrie ũndũ ndũkanahuke kana ũhune kana ũthate ũndũ marĩambagĩrĩria ũrĩ wa gũgũkenia nĩ ũrĩgacagĩra na makona umithio nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Nĩ kũrĩ moka gũgũcokeria ngatho na maandĩko maratwĩra atĩ Jehova oi Mwathani atĩ arĩa magũcokagĩria ngatho nĩ gũgũtĩithia magũtĩithagia rĩu aya nao moka gũgũtĩithia rĩu maandĩko matwĩraga nĩ kũrĩ mũndũ wacokire kwĩ Jesũ ahonetio mangũ na Jesũ amwĩrire ũkĩra wĩthiĩre nĩ kuga Mwathani rĩrĩa twagũcokeria ngatho nĩ ũtuohorithagia rĩu aya Jehova nĩ ũmohorithĩtie harĩ kĩoho gĩa kwaga kũmenya atĩ we wĩ Ngai na rĩu Jehova rĩ nĩ ũkũmongerera mangĩ maingĩ ma gũtũma makũgocage ta ũrĩa wongereire Hana wa Elikana ciana 5 thutha wa gũcokeria ngatho nĩ mwana ũmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Oteka nĩ kũrĩ moka na magongona mangĩ matiganĩte ona mamwe nginya mambura maya ma Easter mũndũ igongona rĩrĩa kũrehera Mwathani reke rĩgũkinyĩre rĩna mũtararĩko mwega ta ũrĩa igongona rĩa Nuhu rĩa gũkinyĩire na rĩu ithuothe o mũndũ amũkĩre kĩrathimo gĩaku na ũndũ wa kwenda gwaku na arĩa Mwathani rĩngĩ mahinyarĩte matinahota na kũruta Ngai ndũkĩmacerere no maririkane nĩ tondũ onao nĩ aku na nĩ ũkũmeka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwĩkorwo kũrĩ ihoya ũmwe witũ ahoete akĩrehe kĩheo gĩake mbere yaku rĩ igua ihoya rĩu na ũndũ wa kwenda gwaku na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani mũkũũri na mũtũũria wa mĩoyo itũ. Amen. May the Lord bless you. Rĩu Mwathani akĩmwende na mũmenyerere nginya rĩrĩa rĩngĩ tũgakĩonithanio nĩ Mwathani nĩ mũkũhe ngeithi arĩa tũgũkĩonana mathaa macio mangĩ Ngai agĩtũtungatĩre twĩ hamwe. Rĩu tũrũgame twamũkĩre kĩrathimo. Rĩu endwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani rĩu thiĩi na thayũ rĩu ndamũneana moko-inĩ ma ũrĩa mwene inyuĩ nĩ tondũ ti inyuĩ ene thayũ ũtugi ona wendo wa Ngai ũcio mwene inyuĩ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ rĩu gĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mwende mũrũ wake Jesũ Kristo ũcio Mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na mũriũ na roho mũtheru gĩtũũrani hamwe na inyuĩ. Kĩrathimo gĩkĩ kĩmũteithie kũmenya bata wa ndũmĩrĩri ya mũtharaba. Kĩrathimo kĩu kĩmweheranĩrie na ũrimũ wa kuga ndũmĩrĩri ĩno ti ya bata no kĩmũteithie nĩgetha mũmĩiyũkie nĩgetha na inyuĩ mwamũkagĩre hinya wa Ngai. Kĩrathimo gĩkĩ kĩmwĩkĩre rũũri atĩ mũrĩ arathimi a Jehova gũtikanagĩe kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũngĩ mũruma mawĩra-inĩ manyu ma moko manyu biacara-inĩ cianyu ũramati-inĩ wa mĩgũnda na mahiũ ũreri-inĩ wa ciana gĩthomo-inĩ gĩa ciana ona kĩanyu inyuĩ ene ũtungata-inĩ wanyu na maũndũ-inĩ mothe marĩa mũrĩkaga marĩ ma gũkenia Ngai reke mwĩtagwo arathimi a Ngai. Thiĩi mwĩna kĩrathimo kĩu na mũmenye atĩ ti itherũ Ngai nĩ ariũkĩtie Jesũ kuma kũrĩ arĩa akuũ. Thiĩi mwamũkĩre ũhotani ũcio kũgerera kĩrathimo gĩake rĩu ihinda rĩrĩ thutha ũyũ nginya tene orona tene. Amen. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa hau twakinya twarĩkia gĩthomo gitũ. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo John Mũrage wa Wanjohi na Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ta kanitha nĩtũkũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu mathaa macio mothe mwakirĩrĩria. It is never in vain. Tũtinauma ũguo twainũka tũrathimĩtwo. Ngai twamũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rĩu tũgũcokia kĩrĩkanĩro
na rwimbo rwa namba 127 iria njeru na iria nguru 101. 127 iria njeru kwina ruwi rwa thakame. Thank you. Kwina ruwi rwa thakame Emmanuel